Uhuru wimenyerere muno niguo ndakwira na Ngai na ria gatatu Uhuru Muigai wa Kenyatta ndakwira na Ngai te mundu munini muno gwitu gutiri mundu uri wa thuro ati no ajarirerie gutiri mundu uri wa thuro ati ndina ritwa nie ndire ritwa ndioikaine no ni atiriri ndi munabii wa Ngai oikaine ni Ngai utumago waragia maundu maria macoka makahinga ndakwira ria kana Uhuru ndukanyitane na andu acio ndakwira ria gatano Uhuru tiga ndakwira ria gatandatu Uhuru ni ukunyararika wanyitana na andu acio ria mugwanja wenda Ngai aguteithie thikiriria mugambo wa Ngai na ni no ukauga munabii uyu ni anjirite tondu hena nyungu irarugo niguo na Ngai ndahenagia kwi nyungu irarugo itari njega nyungu iyo ti njega na ti ya Ngai na ara maikarite thi makaiga mburicio ndiri gathwa gacagua urahe muahuthiro ni roho muru ucio ti roho wa Ngai ni gathwa gacagua ndoi kundu ndiratwara mburi ajui ona mubunge wa gwakwa kuria ngorago ajui onake ndoi na mundu huragira thimu na tukaria ndimwetetie mburi ona emwe koguo ri ugakora bururi ri wina roho wa uiru na rumena na kwenda rumena ruthi na mbere koguo na atongoria ngiri maroria tugwika atia bururi uhone na nio matongoretie kuru atongoria aitu magira ri ona borithi itingirira ukirikinya na pepo ya thigari citu kuhinyiririo nigi kiratuma uigue muthigari ni areyuragire nigi kiratuma muthigari yeite nigi kiratuma muthigari urage muka ini pepo na thengio muno muthamaki no amenyire kwina pepo kinya thirikari-ini kwina pepo ikira mahali ni uri tugwika atia nigetha pepo eno tumiurage no kinya twethe ngwataniro na twaga ngwataniro ri muthamaki witu nakwira ta prophet bururi waku uguthio kibibiaga ni ukwaga thayo muno ni ukuhinyiririka muno ni ukurira muno ni ukugiririo muno ni ukuhurwo ni makanitha ni ukuhurwo na kuna ciothe ukuhurwo kinya ni kabira yaku no hurwo ni nduriri ciothe tetera 2025 etio turaigira etithiko turatara mwaka wa 2025 ri niguo kumwira 2027 gwakorwo kuhana ati o 2025 mbara ni rangi atongoria kinya andu aria ma impeach ri gathwa gacagua ni maranjia kurwa yenyewe kwa yenyewe no igua koguo ri tugwika atia na rikoro muthamaki Ruto na riko etikira guthikiriria ndumiriri na rikoro ona Kindiki athikiriria ndumiriri na rikoro mundu gwito Uhuru Muigai wa Kenyatta wathikiriria ndumiriri na rikoro wa Kenya othe na ndurire ciothe mwathikiriria ndumiriri ino ti yakwa nikio itamiheanaga kuri family yakwa Ndakugeithia we mwega mwiroreri witu kana muthikiriria witu ni maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana ni ndamunyita ugeni platform ino Ngai atuhete muko karibu sana na ndimwiraga mukeigua mwikuria kwagirire na muthenya wa umuthi ni ndagioka haha na itana kimurehera mugeni ule ndinake muthenya wa umuthi witikire tunyambe gwenderie broti ndinacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na project ile twinayo ni project njeru muno ndirami launchire ta wiki kana ta wiki igire thiru na ni project ireterirwo muno ni andu tondu ni twakoretwo tugipromise andu tukamera ni turamarehera project tugukorwo tukimwenderia bei njega muno na bei very very affordable na project yo riwi haha ngakena muno ni undu wa andu aria mathiete na mbere gutuhurira thimu andu aria maigithitie andu aria magurite thini wa mugunda uyu turawita Joy Gardens Masinga mugunda mwega muno mugunda wi handu hega muno wi hau thutha wa Masinga town Masinga ni town nene muno murata wakwa na mwiroreri wakwa ni town nene muno actually Masinga ni drone ile taine kwi matua gikorwo ndirahitia kuringana na drone shot uria turoraga it's a very big town uguo guku tigute guku ngeigithia wende gwaka mucie waku wa guikara wende ku investora kundu ku wende kurima tiri wa kuria ni mwega muno ungienda broti ungienda mugunda eka ungienda eka 2 ungienda eka 3 mugunda wiho no renderio bei njega muno kundu ku kwina mai na kwina thitima na maundu mothe aratakwa mugunda uyu uthiururukirio ni maneighbor ndungiuga ati ndugwaka ku tondu gutiri na neighbors wamejaa huko
uthirurukirio ni barabara producer o make sure ni wekira nginya drone shot ya mugondo niguo andu mawone wega tondu ndikwenda mundu ono mwe hitukwo ni mugondo uyu na haha ni haria go advice agakwira atiriri ona tiga kuoyaga float kamwe oya tu float twiri tondu ndina ma tukiuga ni tunine ihinda rigana ona kana mieri 6 yo wira gurihe nayo handu haha gakorwo hongererekete bei muno broti ici cia 50 by 100 broti ya 50 by 100 ni ciringi 230 cash mundu uri kugura cash ni 230 na we utari na cash na ni ukwenda kugura na installment uri hio kahora ciguka 250 wigirire deposit ya ciringi 100 balance uri hena mieri 6 mieri 6 turataraga tukona ugiwa ni kuriha mieri 6 ni besha nini muno ukorwo wina broti yaku tukihinga mwaka korwo wina kanyamu ugukorwo nyitete na arega broti ona korwo ndone na cash ri igirira 100 riu uge atiriri mwaka wa 2024 ni ndagorire ga broti kuria Masinga na company ya Golden Dream ungenda guthie site hura na beno ngukuhe ya director mwaranirie nake wahura na beno mukwaraniria na director ungenda kubuka ungenda gutumirwo map ukorwo wi kunene twi haha ni undu waku hura na beno ya thimu 0727 004455 0727 004455 yakwa nie kana ya guku gwitu kwa Saimo K ni 0724 333 namba icio ciere wahura ni ugu treatwo na njira njega muno ucokerio kiuria giothe ungienda kuria na broti icio cina title bio ndakugwetera ni hamwe na title gutire besha ingi ukuongerera ona ciringi ona imwe so karibuni sana muthenya wa umuthi na riu ni nyendaga kuga ati ugagikara hau ukerorera platform ino ugathikiriria maundu maria uguthikiriria guku uka na ngwiraga okorwo ni ta company te ndakugwetera ya Golden Dream ni company ya kwihokeka na riu ni ngukuintroduce na mugenire ndinake guku nigetha tugeithie na tucoke tuthie na mbere na oho ni nyendaga kuga ati maundu mothe maria maragio guku apart from maria nie njaritie maria mangi maritio ni mundu ungi rugano kana ki ndukoragwo wi murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni wakwa so karibuni sana na muigwe mwe haria hagirire aya riu muthenya wa umuthi ni ndakunyita ugeni platform ini no Ngai atuhete na nwakiona ndina munabii wa Ngai thikuji by the way ni ndiraigua ndina guoya muno riria turaikarania na Reverend Maina wa OTC tondu reke ngwire rutita tene na itana githie muno ngunyite ugeni ngwire wi karibu sana na wikare hau ndukeherie giti kiu hau ndukehere mitambo-ini iyo tondu muthi maundu maria meguku ni njui ni maguteithia muno Reverend Maina wa OTC ndauga thiku ici ndiretigira muno niki tondu tariu no amenya hindi tware kondaga twina kuria Sahara waragia maundu nginya ngamba gukira ngarigwo tukaya guconoka uragire unjire aporute video iria twaritie ure ona ni riu ndakirio hau ndari umwe wi hau gatagati niguo wakwaga gwitikia ndiuga no anyita uria ndauga wakwaga gwitikia tondu ndariga na newe wani host riu maundu maria waragia ni ndonaga ni very impossible ndiuga no anyita na ni maundu maingi muno ingithie ngitaragiria mangi ni moteti mangi ni mabururi mangi ni nature ya buru ya kiria taru ria twaragio horo wa mbura kiugo riua riu ni ndakaga kumetikia muno ngonaga ni maundu matangikika niguo riu riria ndirona marathie mekikite ri ngathie ngaigua guoya muno riria tuonana nawe niguo titio nyingi gucoka warie maundu mariku na ngagicokeria Ngai ngatho riu ni ndirakena muno ni kumenya ati video nyingi iria twekite by the way ona andu aria makomentaga ringi maundu moru niguo riu na ndiracoka ngakora haiya na ni kwaritio ugakora nginya andu riu aria maragia uru ri ni marahera niguo nuona na ngagikena tondu horo cio waririo ku tondu ko rathi opposite no ngiraconoka tugiconokete muno no Ngai ni mandaconoraga mundu so we karibu sana guku muthenya wa umuthi na ni ngwenda kiambe ugeithie mwiroreri na nigetha tugicoke tuthie na mbere kuma hau thengio muno mwiroreri witu ndakugeithia na ngithi cendo mwathani riu nie ni muranyamurire mitambo-ini riu muranjita prophet ndiramuriirwo mitambo-ini andu aya ni mari maguta onao makwamurana muno kwanza maranduire prophet reke ngwire aya na ndungi mahingica ukigwa magwita uguo ri hekiria monete na ni ndirakena muno ni tondu ainywe muranyamurire
Rĩu rĩtwa rĩracenjirie o rĩmwe rĩu kinya andũ makĩhũra thimũ prophet ngakiuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na wĩkona ũndũ ũragwetwo rĩ wĩho nĩguo njuge nĩ ndagĩkũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani njĩtagwo ndungata ya Ngai Reverend Maina wa UTC nĩguo na ona kana prophet ũciguo mũranyamũrire rĩu ona nĩrĩo mũno rĩu ona marũmĩtie niĩ nĩ ndĩterĩra arũma ngĩthiĩ kuga nĩ Maina wa UTC rĩrĩa arũmire mũno Reverend rĩu ndĩgĩkiuge rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amen tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ ndĩ mũheani wa ndũmĩrĩri cia andũ cia bũrũri na ũrĩa wothe Ngai anjĩra nĩguo njũkaga ngauga na toguo waigua mũndũ Simon kiuga nĩ atĩ nĩ ndaragia maũndũ ona niĩ mwenyewe rĩ nĩ ndoragia atĩrĩrĩ Ngai ũguo wanjĩra njuge rĩ nding'etheirwo nĩ gĩconoko utahe hĩndĩ wanjĩrire no ningĩhe hinya ngaraira nĩ makanyitana na rutwo ngarigwo ũyũ nĩkĩ arauga oro andũ acio mararũaga no rĩu kĩrĩa ndekaga Ngai nĩ aranjarĩria na akanjĩra uga ĩra andũ nĩguo nĩwona rĩu niĩ ngĩaria rĩ ndĩraria ũrĩ ona kuoya ndĩ ta mũndũ rĩ nĩ ndĩroria Ngai ũndũ ũyũ ngĩkaga kũhinga rĩ andũ aya nĩ makanuma mũno na nona rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũrahoya nĩgetha ũndũ ũrĩa werwo nĩ ũgũka mũũru rĩ ndũkahinge ningĩ na ũru ũcio waga kũhinga kũrĩ raiya nĩ thĩna kũrĩ ni ndakwĩra wahinga ningĩ no thĩna tondũ maugaga ũtũrathagĩrwo maũndũ moru ũregaga kũhoya nĩkĩ nĩwona rĩu rĩ waga kũhinga ndathaga maũndũ matahingaga nĩguo wahinga ndathaga maũndũ moru kwanza nĩndirikanaga he hĩndĩ twarĩtie ũhoro wa accident gũgĩcoka gũgĩkĩka accident ndikane na gũkũ nithi nengekĩkire na gũkũ kũrĩa mbathi yagaragarire kũndũ na yagararikanire o ũrĩa ndatarĩirie twakoretwo twaria ũhoro ũcio rĩu ngĩona andũ makiuga ũyũ aragio maũndũ moru rĩu hau by the na handũ ha mahoe na ndũĩ nĩ mwana wa gũkorwo ngari-inĩ ĩyo nĩma na yagaragarire o ũrĩa ndaugire kũndũ ĩtekuoererwo nĩguo kũndũ yani mũgaragarĩre wĩna magigi ndakwĩra na nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ wokire na ndacaire mũno na ngĩhoya Ngai mũno maũndũ ta mau matikoneke tondũ ũrĩa nderĩtwo accident cigũka rĩ niĩ ciokire nginya ngĩra Ngai rĩu tiga kũhe ndũmĩrĩri cia maũndũ maya nĩguo nĩwona ciokire nyingĩ mũno no ngĩririkana thirikari ĩno ĩkĩoya itĩrĩ nĩ ũkũririkana ndarathĩte na ngiuga atĩ kwĩna andũ mekwarahũka mekũragana mũno na tũhiũ na nĩ kũragana mũno kinya thirikari ĩgĩoya ũndũ ũcio tangatho ta kĩng'ũki na ũkĩaria nginya ũhoro wa ihiko ndiũkana ndĩraririkana maũndũ macio ngĩaria ũhoro wa ihiko ũrĩa igũthũka andũ mekũragana na nĩma ihiko nyingĩ nĩ ciathirire hĩndĩ ĩyo nĩ kũiguĩkanĩte maũndũ maingĩ na angĩ makĩũragana mũno niĩ ndirathaga nĩgetha gũthũke ndathaga nĩgetha we ũhoe woe ikinya tondũ niĩ ndi ũndũ wakwa na ũmwe niĩ njaragia rĩu ona arĩa manumaga makiuga Ruto ndakanyitana na Raila rĩ rĩu no nĩ manyitanire rĩ ona mũndũ ũcio angĩagĩrĩirwo kwĩra Ngai sorry mũno nĩ tondũ nĩ ũgwati kwanza kaba gũkiraga rĩmwe ũtanamba kũruma mũndũ rĩ wĩcirie wega na ũgima tondũ meciria nĩ mũgĩtina tondũ Ngai nĩ aheaga maũndũ mekũhinga na niĩ nĩ njũĩ rĩrĩa Ngai aiga tũhoe twahoya Ngai akarehe kĩhonia ĩni thengio mũno na nĩ ndagĩkena nĩ kũnjerera mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ona ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrendaga twarie o macio twarĩtie mangĩ nĩ rĩngĩ ta rĩu video icio na rĩngĩ twekaga hĩndĩ ĩyo rĩ ona nĩ wakoraga nĩ kũrĩ andũ macirũgaga makona ũyũ no kũhũyũka hũyũkaga gũkũ rĩu maũndũ macio rĩrĩa mathiĩte makĩhingaga rĩ rĩu ndĩmeraga na ngamera thiĩ ũrore video fulani rĩu hena ĩngĩ ĩyo ndarĩtie kwanja andũ aya moya thirikari o ũguo mena kĩndũ mĩeri ĩtatũ kanena ngiuga atĩrĩrĩ ũguo weko ũguo Uhuru andũ acio magwĩka tondũ Ngai nĩ ekũmanyararithia mũno na maconoke na maũndũ marĩa makũhũra namo nĩmo o mageka mau marakũhũra namo kinya mangĩ hatarĩ o nĩmo mageka kũririkana kinya nĩ gwatuĩkĩte Uhuru arenda kũhĩtũkia watho ũyũ wa arũme kwa arũme na Uhuru ndahĩtũkirie no mahũrire Uhuru no ũndũ ũrĩkũ makĩmwĩra ithuĩ tũrĩ akristiano koguo Ngai akiuga maũndũ marĩa marakũhũra namo nĩmo mageka o ithuĩ matihĩtũkĩtie rĩu mahĩtũkĩtie hĩndĩ ĩyo ũndũ nĩ ndaugire ona Uhuru ekĩtwo maũndũ macio ona oka
ndakanageithie Ruto niguo na iguo Ngai arauga eh na amugeithia kwĩ maũndũ make magatharũka kĩũngai-inĩ okay nona ona kabangi ambire oria atiriri mũndũ ũyũ augaga atia na nĩwona arokirie amugeithĩtie ima aima na njari na ngaragĩikarire ndanaikara mũndũ wa mbere kũgeithia tũkona ngeithi njega rĩ ciamenyekana nĩ bũrũri rĩ nĩ icio nayo ndũmĩrĩri ya Ngai ugĩte atĩa ndakanambe kũmũgeithia tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai augĩte na Ngai nĩaugĩte ũthamaki nĩ ũgacoka kwao na Ngai arĩtie kwanja arĩ thirikari-inĩ nona na ndathi kwa maitũ ngĩna nĩ ndamũheire ũhoro ũcio nona rĩu rĩ arĩa mamũiguagĩra rĩ onake rĩu tũtingiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta ndaiguĩte ndũmĩrĩri gũtingĩtuĩka ndarĩ ona Reverend Maina ODC na no wega ona ndĩmũririkanĩrie haha thirikari-inĩ atĩ nĩ atũmanĩte njetho na atũmĩte mũndũ wĩtagwo Kimani mũrata wake wa kũrĩa Gatũndũ mũrata wake mũno na akĩnjetha na akĩnyona na akĩmũhũrĩra thimũ na akĩmwĩra nĩ tũmuonire nĩwona rĩu kwa bahati mbaya rĩ corona yakĩingĩrire State House rĩrĩa agĩbangĩte kũnjĩta kĩrwo nyambe horere nĩ ngwĩtwo koguo rĩ Uhuru nĩoĩ Prophet Maina wa OTC na nĩ wega niĩ rĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria rĩmwe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ tũkwendete na Ngai nĩ akwendete na nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku kĩnene mũno o ta ũrĩa nderire maitũ ngĩna Uhuru akĩehera thirikari-inĩ arehera na kĩndũ kĩnene mũno na arehera na ũthamaki na kĩrĩa kwehera nakĩo atangĩgĩtiga bũrũri ũyũ nĩ ũkwangaika mũno na bũrũri nĩ ũgũcoka thutha mũno na gũkorwo kwĩna thĩna mũnene na andũ magacoka kũririkana nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake hĩndĩ ĩrĩa makambĩrĩria kũmwetha nona mambĩrĩria kũmwetha ngĩheana ũhoro hĩndĩ ĩyo rĩ ona maitũ ngĩna ndonaga ũndũ ũcio tũngĩkinyanĩra tondũ nĩ marĩkanĩtie na mũndũ Ruto na Ruto nĩ akĩmahũrĩte biũ bara kũmanyararithia o kũigana koguo nĩ arigagwo atĩrĩrĩ wa Kenya rĩ Ruto rĩ agathi gwetha Uhuru atĩa aithe ndarakĩmwethire maitũ ngĩna ndagĩtĩkia ndũmĩrĩri ya Ngai ona hakiri hindi twarĩtio kauga atĩ he hindi magathiaga kwaria makaugĩrĩrio makaugĩrĩrio kwanja ona hindi matioete thirikari na hindi kwanza mũtongoria endetwo nĩ andũ rĩu no maũndũ ta macio nĩ manjĩkĩra guoya rĩu rĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ athikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ atige gwĩtukania na mũndũ ũregetwo nĩ Ngai Uhuru nĩ wa Ngai na Uhuru nĩ mwamũre nĩ Ngai ta mũthamaki na nĩwe wĩna ũthamaki no Uhuru nĩ mũthamaki mũnabii na korwo amenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake Uhuru kinya mũthamaki ũrĩa ũngĩ ũgoka na ũrĩa ũngĩ ũgoka na ũrĩa ũngĩ agoka Uhuru akorwo arĩ muoyo agathiaga kũhoya kĩrĩra kũrĩ we to mũndũ ũcio nĩ mũthamaki na no njaria handũ marigo ndĩrauga atĩa mũndũ ũcio thĩinĩ wake kando na gũthurwo thĩinĩ wake kwĩna mbeũ ya ũthamaki no rĩu mbeũ ĩno ĩngĩtukana tikwĩigĩrĩra nĩ ũndũ wake we naguo no ta ũrĩa ndatuĩkire mũtungatĩri niĩ ndiaiguaga ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa no mũgambo wa Ngai ũranjĩra atĩrĩrĩ ndĩ ndungata ambĩrĩria kĩgongona ndambirie kĩgongona itarĩ mũtungatĩri nona hau nĩho ndokire ngĩmenya rĩu mũthĩ nĩguo menya Ngai na nĩma ndarĩ mũtungatĩri atĩ nĩ ũkaragĩria andũ me mabũrũri na mabũrũri ngarigwo Ngai ũyũ aranjĩra atĩ mabũrũri atĩ nĩ ngahoyagĩra andũ me mabũrũri na Ngai akamekĩra na nĩ ngamenyekana mabũrũri mothe rĩu mũthĩ ũyũ rĩ ndĩrekena mũno tondũ kinya ndĩraria kinya na athũngũ andũ arĩa mahikĩtio nĩ athũngũ na makahikia athũngũ kinya athuri ao na atumia ao nĩ moragia Reverend Maina nĩ arĩtie rĩu ĩkĩaria haha makarũgamia kamwĩra hau auga no agathiĩ agĩtaragĩrio rĩu ĩkorwo kinya athũngũ nĩ marenda kũmenya Maina kana nĩ aririe rĩ na nĩwona Ngai hĩndĩ ĩyo anjaragĩria nderagwo atĩ nĩ ngahoyagĩra andũ na maũndũ manene magekĩka no ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa no ndiamenyaga rĩu thĩinĩ wa Uhuru rĩ kwĩna kĩndũ kĩnene ona ũmũthĩ ũyũ andũ matirĩ maramenya nĩkĩ nĩwona ona korwo mamenya mamenye nake Uhuru aikare Ngai-inĩ onake agĩrĩirwo gũtongoria bũrũri ũyũ rĩngĩ agĩrĩirwo gũtongoria tondũ ona gũgĩcoka rĩ nĩ atĩ ũthamaki nĩ ũgacoka kwao harĩ ona rũciaro ũthamaki nĩ ũgacoka kwao na niĩ ndĩkegwĩra niĩ ndiũ nĩ kĩnyonaga ũguo ngarora ũguo ngona Ngai withika Ngai angĩndeithia ũyũ mũthuri hau agacoka ũthamaki-inĩ
Agacoka na reke ngwĩre thamaki ũgacoka kwao ũgathi mĩaka 20 na wanjĩrĩte ũguo rĩngĩ ndagwĩrĩte mĩaka 20 no korwo kwĩ ũthamaki ũgakorwo wĩ mwega nĩ ũcio na gũtirĩ ũthamaki ũngĩ wanakenererwo ta ũrĩa ũcio ũgakenererwo tondũ ũcio ũgakorwo ũgĩtongorio nĩ Ngai ũthamaki wa thayũ na hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũgakorwo wa bamĩrĩ ĩyo ya Kenyatta nĩagatongoria bũrũri etigĩrĩte Ngai mũno na nĩakanyitithania ndũrĩrĩ ciothe ciendane na ũthamaki-inĩ ũcio gũtigakorwo na ng'aragu ũthamaki-inĩ ũcio nona ũrĩa andũ maratunywo indo ciao atĩ kinya wĩna taitũ na mũgũnda nĩ wathire na wĩna taitũ gũtigakorwo maũndũ macio nona tondũ nĩ Ngai ũgakorwo ũgĩtongoria no nĩ atĩrĩrĩ njugĩre haha nĩ atĩ Uhuru nĩ atige kũnyitana na mũndũ ũregetwo nĩ Ngai andũ maugaga ngĩheana ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ya Uhuru monaga tarĩ Uhuru ndĩratetera marĩa ndaragia rĩ nĩ mo rĩu makinyanĩire niĩ ti Uhuru ndatetagĩra nĩ ũrĩa Ngai auga nĩ tũkamwetha tigai kũmũruma Ngai arauga no na mũndũ ũyũ ona thirĩ egũthi no thama ndio ndĩraria kwanja arĩ o thirikari-inĩ nona ũmũthĩ ũyũ rĩ kaĩ Uhuru atangĩkĩigua amenye atĩrĩrĩ aikuo thĩinĩ wake biũ kĩu gĩ thĩinĩ wake nĩkĩo kĩratũma ethũ Wakenya nĩ maramwetha Wakenya nĩ maraiga Uhuru tũrekere ndĩronire kinya andũ TikTok makĩrĩra makĩũria Uhuru wathire no wanjĩrĩte nĩtũgũcokia mbũri nĩtũgũka hau nona andũ mararĩra TikTok makĩmwĩta no rĩrĩa arokire handũ anyitane na andũ arĩa maramũrĩrĩra nĩ kũmwenda arĩa mararĩra moke manyitane arathire kwĩ mũndũ ũregetwo nĩ Ngai na ndera Uhuru Mũigai wa Kenyatta mũndũ ũcio ndũkamũsapoti ũndũ orona ũmwe tondũ Ngai nĩ aregete na kĩnyararo kĩa Uhuru kũmeneka gĩkwanjia hau aĩkorwo Ngai nĩ arĩtie mũndũ nĩ agoka gũgwetha waima thirikari-inĩ na ngĩgoka ndũkanambe kũmũgeithia nona arokire amũgeithĩtie nona koguo rĩ Uhuru okorwo nĩ egũthiĩ na mbere ĩno nĩ njĩra ya kĩnyararo gĩake nona ũguo arendetwo Mount Kenya rĩu kũmeneka mũno na tondũ rĩngĩ no ũkorwo ndoĩ rĩ niĩ ndamwĩra ta mũnabii wa Ngai mbeũ yake nĩ ya Ngai mbeũ yaruto ti ya Ngai Ngai nĩ amĩregete nenda gwĩtĩkia Uhuru ũmũthĩ ũyũ nangiuga support Ruto ndakaingĩra Ngai aitĩrĩria andũ roho wa kũnyarara ũthamaki wake Ruto ona angĩthiĩ akĩheaga andũ o nyũmba kaneana mirioni 5 ndangĩendeka Ngai nĩ aikũrũkĩtie roho wa gũtũma ameno nake Uhuru arenyitithania na kĩrĩa kĩrege nĩ Ngai na nĩ ndakwĩrire Uhuru thirikari-inĩ na nĩ kũrĩ andũ mangararagia aini arĩa makĩinaga mwena ũcio magasapoti thirikari ĩno ati ũru to magĩsapotaga tondũ na njĩra ĩrĩa nayo yagĩũkĩte nao ngĩmera atĩrĩrĩ Uhuru nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya akorwo agĩethwo nĩ bũrũri nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ hĩndĩ ĩgakinya andũ kinya mauge katiba nĩ cenjio tũthure Uhuru na ũndũ ũcio ndũrĩ kũnene nĩ ũgũka no Uhuru agera njĩra wagerete onokorwo Ngai nĩ agacokia ũthamaki nĩ ekũikia kũraihu mũno na ũgacoka na kũgiginya na kũnene no njĩra ĩrĩa Ngai arenda gũcokia ũthamaki nayo kwao tondũ kwĩna gĩtugĩ gĩa ũthamaki nĩ hũthũ mũno ya Ngai no korwo we nĩ ekwĩyethera njĩra rĩ nĩ ora na roho wa Ngai ndahenanagia Uhuru Mũigai wa Kenyatta na bamĩrĩ yao harĩ ĩrĩ ĩigue roho wa Ngai ndahenanagia eterera atongorio nĩ Ngai rĩ ũndũ nĩ ũgwĩkĩka no korwo nĩ egwĩtongoria na ethere hinya wake kana ethe hinya kũrĩ andũ arĩa mamũhũrire na ndanamba gũthiĩ kũrĩ andũ ao arĩa mamũhũrire wa Kenya arathire kũrĩ arĩa matongoririe kũmũhũra nona koguo rĩ niĩ nĩ njũĩ agera njĩra ĩyo Ngai araiga nĩ ũhoro ũcio nĩ ndakĩwarĩtie thirikari-inĩ Ngai araiga manyitana hena kĩnyararo kĩnene mũno no korwo Ruto areciria no anyite Uhuru nĩgetha athi akĩendie rĩtwa rĩa Githure Kindiki ndakwĩra rĩtigwĩtĩkĩrĩka na rĩgũkorwo Uhuru nĩ ekũmeneka biũ
na nĩ njũĩ no ahũthĩre njĩra ciothe tondũ nĩ endetwo nĩ andũ no nĩ atĩ egwĩka maũndũ mau na acio angĩ makiugĩrĩrio rĩ onake Uhuru ekugĩrĩrio hau ta nĩ athia thome speech ya president ta nĩ athia mĩthome nĩgetha amenye wendo ũrĩa angĩtwara kwĩ wa Kenya wendo ũrĩa endetwo naguo enda kũmenya andũ aya no matũme nyararĩke rĩ nĩ athi aheane ngeithi cia mũthamaki akũngĩrehe thĩna mũno one akiugĩrĩrio koguo rĩ ũrĩa roho wa Ngai augire thirikari-inĩ rĩ nĩ aikare guo na mbara ĩrĩa ahũrirwo rĩ yarĩ nene Uhuru rĩ aikarĩire gĩtĩ mĩaka 10 no atungatĩire andũ mĩaka 5 koguo mĩaka 5 ndatungatire twĩ hamwe tondũ nĩguo akorirwo nĩ ngigĩ tũtiamũheire na ihinda no kũmũruma twamũrumire nĩguo akorirwo nĩ corona tũtiamũheire na ihinda no kũrumwo arumagwo nĩguo akorirwo nĩ mũiyũro wa maĩ ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩguo na maũndũ maingĩ makĩonekana koguo rĩ mĩaka 5 rĩ ndatongoririe na thayũ no Ngai nĩ endaga kũmũrĩha irĩhi rĩu arumirwo rĩ noguo mĩaka 5 yake yorĩire rĩ Ngai nĩ endaga kũmũrĩha no njĩra ĩrĩa agerete ũkorwo ndekũgera njĩra-inĩ ya Ngai ateithio tu nĩ Ngai amũiguĩre tha niĩ ndĩrona gĩconoko kĩnene mũno na nĩ egũtũma kinya family yao ĩnyararĩke na njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndikiũĩ kana nĩguo kana tiguo although niĩ ndĩrona mũndũ etagwo Mũtahika Kagwe nĩ ũrĩkũ ũcio rĩ no aheo gĩtĩ kĩarĩ gĩa Gĩthure Kindiki no nĩ atĩrĩrĩ nona Uhuru ethera andũ ao iti kana etĩkĩre mũnene ũyũ amahe no njĩra ĩmwe ya kũnyararĩka tondũ family ĩrĩa ĩna ũthamaki wa Ngai no arenda kũmaingĩria ũthamaki-inĩ ũthamaki ũtarĩ na Ngai ũthamaki-inĩ mũru ti mwega nona atua gwethera andũ gĩtĩ ti wega nĩ akireki na nĩ atige ũthamaki ũyũ nĩguo wamanyararithirie ũkĩnyararithia ũthamaki wao koguo rĩ rĩu ũthamaki ũyũ ti kuga atĩ nĩ mũtheru aca ti mũtheru no ko nĩ ekwenda gwĩtĩkia rĩ nĩ amethere itĩ kana ero ũrĩa gũkĩrwo nĩ mũnene nĩguo mwĩre nĩ ngũkũhera andũ aku itĩ oi kĩnyararo nĩ kĩnene nĩ kĩnene nĩ ona mũndũ ndĩrona agĩteithio rĩu nĩ Ngai rĩ ga video kangĩ nyonire ngĩũka rĩ anga nĩ mũhecimwa etagwo Jeremiah Kioni tondũ eka video nyonire augĩte erĩte mũnene weherie ciugo cia mũhuhu kanua gaku tũtirĩ na itĩ tũrenda nona nĩkĩ mũndũ ũrĩa araria ũguo na ndũmĩrĩri yarĩtie me thirikari-inĩ ĩndũ kwana nĩ ũhoro ũrahũrwo mũhũri mwarega kũigua na ũnabii rĩ Ngai akahũthĩra Jeremiah Kioni makaria either araria akĩmenyaga kana rĩngĩ akaria atekũmenya akahũthĩrwo nĩ Ngai agwete ciugo icio nĩkĩ mũndũ ũcio aragweta nĩ gũthũra ngĩthũra kuona andũ arĩa me mwena wao mena itĩ Jeremiah Kioni nĩ gũthũra ngĩthũra ta ũrĩa ODM ĩraingĩrire thirikari-inĩ nĩ gũthũra ngĩthũra andũ a Jubilee makĩingĩra thirikari-inĩ ndangĩthũra no nĩ atĩrĩrĩ hena thĩna mũnene mũno ũthamaki wa Uhuru ũkĩnyitana na ũthamaki ũguo Uhuru ahĩtie a support rĩu andũ maingĩre thirikari-inĩ ĩno kana ũteti-inĩ ũyũ nĩ anyararũ na niĩ ndiaiga thirikari nĩ njũru aca nĩ njega o ũrĩa rĩrĩ tondũ we ũkĩona nĩ njũru rĩ kũrĩ ũngĩ ũrauga nĩ njega ona hĩndĩ ya Uhuru tũkĩona ya Uhuru nĩ njũru rĩ kũrĩ wonaga nĩ njega koguo rĩ thirikari niĩ ndingĩhũra thirikari no niĩ ngwaria tondũ thirikari twĩ nayo nĩwe tũrangagĩra nĩwe tũhete hinya kinya wa makanitha no nĩ atĩrĩrĩ no kinya twĩtĩkĩre kũmera ũhoro wa ma tondũ twaga kwaria marĩ twĩta thĩnjĩri Ngai rĩ bũrũri witũ ũrorete irima tũgeka atĩa nĩ tũkahota kũruta irima reke twĩre mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ Ngai nĩ eherete mwena wake Ngai nĩ amũkirĩire Ngai nĩ ekũmũnyararithia nĩ ekugĩrĩrio mũno
Nĩwangũririkana hĩndĩ ĩrĩa twarekondagĩra na kĩũrĩa ngĩkwĩra Ĩni, ũkanjĩra- akaugagĩrĩrio ngĩkwĩra nĩ gũkagĩa kinya mbara augagĩrĩrio ndiũĩ kana nĩ mĩcemanio ndaugire ndiũĩ kana nĩ mĩcemanio-inĩ kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ ku no ndĩrona kugĩrĩrio kũnene mũno na gũconorithio o ũrĩa ndakĩgwetire rĩ kinya kanitha-inĩ ithe ndaraugĩrĩrio speech yake ndĩrendekana kinya mathiko-inĩ kai matangĩũka moria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũndũ nĩ warĩtie tũtanoya thirikari ĩno rĩ ta twĩre rĩu twagĩrĩirwo gwĩka atĩa ĩno niĩ no njokie bũrũri raini niĩ nĩguo matiũke mĩeri ĩtatũ ona ĩtatũ nĩ mĩingĩ meke tu ũrĩa Ngai augĩte na ndĩmere ĩko no haha tiga Ngai aharũrũke muone bũrũri ũgĩcenjia kĩrĩro kĩehere na rĩu twendeke no anga ũguo nĩ kũmeno na thirikari yake Ngai ndarĩ mwena wake na menda gwĩtĩkia nĩ mahũthĩre mbia biũ ũrĩa wothe megwĩka na ũrĩa wothe marĩkaga raia ĩkĩrĩonaga magĩka ũru meka wega makona magĩka ũru o torĩa Uhuru akaga bara akerwo tũtirĩaga bara abo tũhe gĩa kũrĩa rĩu bara icio rĩ nĩcio tũrakenerera ũmũthĩ no hĩndĩ ĩyo rĩ Uhuru onekanaga agĩka ũru rĩu aya rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa manyararithirie Uhuru rĩ nao nĩ mekũnyararĩka mũno thirikari ĩno niĩ ndiũĩ Ngai atangĩarĩria Ruto na kĩroto tu okĩanjĩra tondũ no amwarĩrie kana kĩoneki amwarĩrie kana arĩa mamũiguagĩra ona Uhuru arĩrio nĩ Ngai na kĩroto uge kamũndũ gaka reke ndĩgathikĩrĩrie na niĩ ndigĩrwo ndĩrenda nĩguo aca niĩ ona ndibuataga mbia cia ũteti na kaĩ tũtarekire harambĩ tũrekire harambĩ tũronire mirioni 6 nĩguo na nĩ Ngai waigire nĩwe gũthura andũ arĩa megwaka rĩu tũtigĩtie mbia cigana tũtigĩtie mirioni 9 kanitha ĩkorwo ĩrĩke na niĩ wĩtĩkio ũrĩa ndĩ nĩ mũnene mũno angĩkorwo ndarutire kandi ndaheanire kandi 3 harĩ kandi 2,000 na Ngai aratũma nacio ngari wacionaga ciũrĩte hau ngari-inĩ ũkanjũragia ndarutaga ciake na Ngai aratũmana ona icio 9 no cioneke gũtarĩ mũteti no cirutirwo nĩ mũteti ũrĩa mũthure nĩ Ngai twĩ hamwe koguo niĩ ndingĩendia bũrũri kana njarie ũrĩa mũndũ arenda nĩgetha ndĩkĩrio kanitha kaba ĩrĩke na mĩaka 10 ona mwaka ũcio twakĩte ũrĩkaga na mĩaka 10 hau tũkinyĩte no ithuĩ nĩ mĩaka 2 koguo rĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩgĩtũma njarie maheni nĩgetha heo mbia niĩ ndĩ mbia ndĩrenda kwĩ Uhuru ndirĩ mbia ndĩrenda kwĩ Ruto noigua ndirĩ mbia ndĩrenda kwĩ mũteti atĩ thingaria wega wake nĩgetha anyende apana no niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ Uhuru wĩmenyerere mũno ndakwĩra na Ngai na rĩa gatatũ Uhuru Muigai wa Kenyatta ndakwĩra na Ngai ndĩ mũndũ mũnini mũno gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathuro atĩ no anjarĩrĩrie gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathuro atĩ ndĩna rĩtwa niĩ ndirĩ rĩtwa ndiũĩkaine no nĩ atĩrĩrĩ ndĩ mũnabii wa Ngai ũĩkaine nĩ Ngai ũtũmagwo waragia maũndũ marĩa macoka makahinga ndakwĩra rĩa kana Uhuru ndũkanyitane na andũ acio ndakwĩra rĩa gatano Uhuru tiga ndakwĩra rĩa gatandatũ Uhuru nĩ ũkũnyararĩka wanyitana na andũ acio rĩa mũgwanja wenda Ngai agũteithie thikĩrĩria mũgambo wa Ngai na nĩ njũĩ no ũkauga mũnabii ũyũ nĩ anjĩrĩte njoke njĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta kwaga kũrekera Rigathĩ wa Gachagua tiko kũngĩmũrehera ũhotani kwaga kũrekera Rigathĩ wa Gachagua tondũ niĩ Ngai nĩ andeithagia mũno nuna ũrĩa andũ maugaga atĩ Uhuru athiũrũrũkagĩrio nĩ andũ matendaga arĩa angĩ makinye he Uhuru ona thaa ici Uhuru no mũrigicĩrie nĩ andũ matangĩenda arekanĩre na Rigathĩ wa Gachagua na nĩ andũ mena interest ciao Uhuru ngoro yake nĩ ũrekanĩri nĩguo nona angĩkorwo mũndũ nĩ augĩte atĩ atigane na gĩtĩrĩ eherere rĩ angĩkorwo andũ megũkwa ũndũ wa gĩtĩ gĩkĩ enda kiugire niĩ ndaugĩte njeherere ndigane na kĩo getha andũ matige gwĩka atĩa koguo nĩ mũndũ wĩna ũngai thĩinĩ wake Uhuru Muigai wa Kenyatta president ngũtĩa mũno kwaga kũrekera Rigathĩ gũtingĩkũrehere ũhotani na gũtingĩrehe kĩhonia kĩa bũrũri o tuguo
Ruto arokire kuri uria muraririe na mundu ucio niwe watumire Muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta ameneke uguo tondu niwe wakuhiriirie Uhuru gutingigituika thiini wa atongoria othe thiini wa bururi wa Kenya ati Rigathi riu niyo hana saitani niyo tarendo ni atongoria aria angi ati niwe wehirie muno ndangirekero ati niwe waire mburi mari nau akiya mburi no wamuonire tondu riu Uhuru ni Rigathi ni arahurwo ri hindi ya mburi cikiyo ri kwagwetagwo Kimani Ichung'wa katiguo kwagwetagwo Kimani Ichung'wa no riu ri tondu kinyaria me mwena uria ni macokete mwena urio ngiri riu marenda kuigirira Rigathi murigo ningi ukorwo Rigathi ni ikanite no horo ucio ri Rigathi ahoete muhera maita maigana maigi kinya public-ini akauga ni ndahoya family ya Kenyatta ndekera orio urarekeire Ruto ri orio urekeire andu aria angi mana kuhitiria ri uria warekeire Mujaruo ugwitwo Babu Owino ri na niguo kurumite ri kayo tagikirekera Rigathi bururi unyitane tuthi na mbere wina muthigi wa Mount Kenya murekere no riu aga kumurekera ni ukuona Mount Kenya ratukana maita mau maita mau mana na ndimwire atiriri to rimwe ni njaragia ni njui ni gugwetho njira nyingi muno roho wa Ngai akinjaririo guo ri ni njui ni gukuthirwo njira nyingi muno Rigathi akirio niguo no gwenda kumwira atiriri inyue mukuhuthika mukirie Rigathi Ngai ekumuconorithia na niĩ ndie mwena wa Rigathi niguo na ithe ndiari cia Uhuru endi ari horo wa Rigathi niguo niĩ ndie mwena wa mundu onau asa no Ngai araiga nĩ ekumuconorithia niguo tondu kinya nyungu ino irarugiro ya kumweheria deputy president niguo ni hari na moko mahuthikite hinya uhuthikite hena hinya wa guoko hau kunene muno kwina hinya muno kuma Mount Kenya no ni atiriri ithuĩ turenda urekaniri niguo andu magie na thayo angikuru nwendete ruriri rwaku ri Uhuru Muigai wa Kenyatta ri o uguo Ruto arokire ri ona Rigathi mwite niguo onake murekanire na niĩ ri niĩ ta munabii rĩrĩa mbũri cia iro ri nĩ ndekire video na akiuga atĩrĩ mbũri icio cia iyo ri bũrũri ũyũ nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩng'ũki marakara ma mũthuri ũcio arathire na marakara kwehera gĩtĩ-inĩ acoka arũmĩrĩrio marũrũ ma kũiywo mbũri acoka arũmĩrĩrio marũrũ ma mwana wake gũkorwo nĩguo ngiuga Ngai araiga mbũri ici igacoka nĩguo na niĩ rĩrĩa ndarĩangirie ũhoro ũcio rĩ ngĩona gũtirĩ andũ mareyumĩria kana ũhoro ũcio ti ta wĩna hinya ngĩwaria no harĩ Ngai wĩna no Ngai akiuga mbũri icio no igacokio na rĩrĩa Ngai arandirikanirie ũhoro ũcio ndĩraiga nĩ tũgũcokia mbũri cia Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ wa mbere Uhuru ti nyama agĩte ti mbũri agĩte ti mbia agĩte no niĩ Ngai anjaririe tũcokie mbũri ũhagwete kiugo tu nĩ ndamũrekera tondu wa mbere turia gwate ni kirumi Muthamaki Uhuru ni arakarire ni giko kiu uraiga ni wa Kenya aigana marakarire ni giko kiu ni ingi muno marakara macio ri na ruo ruu ri rwatukana rwa Muthamaki Uhuru ri ni rwakinyeire Ngai rwakinyira Ngai ri rutwikaga ihura kuri andu aria maire mburi aria mekire giko giki na ni undu Ngai ni anjaririe kinya aria maire mburi thaici mena thina muingi muno mena thina muingi muno na maona korwo meyumirira ma comment ha ona aingĩ ao nĩ kweri ona ti aingĩ ao othe nĩ kwirira marerira nĩguo mekire nĩguo tondu maire kĩndũ kĩa mũndũ ũthurĩtwo nĩ Ngai na agaitĩrĩrio maguta agatuo muthamaki na nĩkĩo niĩ rĩrĩa Ngai aranjaririe rita rĩa gatatũ aranjĩra mbũri icio nĩ icokio niĩ ndĩraheirwo mũrigo noigua nĩguo na ngĩbanga mweri 16 na ngĩanjia gwetha njĩra ũrĩa megũkinyĩrwo matwĩre no kamũkĩra mbũri muthamaki no oke amũkĩre agĩkĩaga gũka rĩ niĩ bata nĩ mbũri icoke twĩ hamwe nĩguo niĩ gũtirĩ mbũri njĩtĩtie mũteti ona ũmwe nĩguo niĩ ndeigĩte wa Kenya mangĩngũrĩra mbũri 100 rĩmwe rĩ kana mbũri 50 rĩ nĩguo niĩ ndeigĩte hakwa nĩ ngũruta mbũri 100 rĩrĩ
niĩ ta mũtungatĩri we mwenyewe nona niguo nigetha hingie uria Ngai anjarĩirie tondu no ngerie gũtarĩria social media na andũ mage kwerewa ndirauga atia koguo niĩ ndirarĩrio ri nĩ niĩ njagĩrĩirwo ngue mũrigo ũcio niĩ na kavanie kinya ngue rũni na long book ya ngari nona ngure mbũri icio icoke tondu nĩ njũĩ gũcokia mbũri icio nĩ kĩrathimo niguo no nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ rĩ nĩ Saturday rũciũ nĩ rĩ nĩ Sunday mbũri iracoka rĩ Monday koguo no horo kinyĩte rĩ Ngai nĩ arandeithia kũrĩ andũ mararũa no horo ũrĩkũ ũcio Ngai nĩ aranjarĩria na nĩ arandeithia mũno na nĩ arĩa makuhĩrĩirie Uhuru acio nĩo mararũa no horo ũrĩkũ ũcio tondu kũrĩ andũ mena meciria ma ũmwĩrĩ atĩ mbũri ici ciacoka rĩ mbũri ici ngũrehe rĩ nengeretwo nĩ Rigathĩ na ndaigĩra haha atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo Rigathĩ ona ndiĩ ndamwĩra mbũri ũhoro wa mbũri kana ngetha njĩra akinyĩrwo ero ndĩna atũnengere mbũri tũcokie hatirĩ ũndũ ta ũcio no arĩa mecirĩtie maũndũ macio rĩ nĩ maũndũ ma ũmwĩrĩ na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ tondũ nĩ Ngai warĩtie no niĩ njaragia ũndũ andũ magacoka maka no kĩndũ gĩothe original hatiaga kĩndũ kĩngĩ fake niguo nona na roho wa Ngai akĩndeithia rĩ nĩwona ũndũ ũyũ warego nĩ ũgeko no ndũgeko torĩa Ngai augĩte na njĩra ya Ngai ũgeko nĩ andũ makĩethera ngumo na makĩethera ciringi nona tũrũrĩ kũrĩ andũ makanyitana mende gwĩka ũndũ ũyũ no mbũri ciao magakorwo metĩtie ateti na Ngai ndaraugaga mbũri icokio nĩ ateti niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩirio na nĩkĩo ndĩrarĩirie wa Kenya nĩ maranengerete mbũri ndiagĩte mbũri 30 rĩu rĩ tondũ matirakĩaria rĩ na makirĩte rĩ ndaigĩte niĩ ngũcigũra mande ya kinya rĩ marega kwaria rĩ harĩa ciaiyĩirwo rĩ thiĩte cihungũrĩria hau cithiĩte na kũthĩ no ũguo ndĩracoka Ngai aranjarĩria aigokorwo matigũciamũkĩra rĩ ona twatwara rĩ mehia marĩa matirĩehera tondũ matinamũkĩra na kĩrĩa kĩ ngoro rĩ gĩtinehera koguo magakwamũkĩra tondũ ũndũ ũcio rĩ matirenda nona no nĩ atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩ njũĩ nĩ akinyĩrĩirwo nĩ ũhoro ũyũ no ahĩtie mũno twĩrutĩire ta wa Kenya nĩ ũrĩa tũmwendete ta mũthamaki tũkĩenda ngoro yake ĩthere arekere wa Kenya na ithuĩ korwo nĩ twamũhĩtĩirie rĩ tũmũrekere koguo rĩ ona kwaria na Ruto rĩ tũtambĩte gwetha ngwatanĩro rĩ kwĩna thĩna nĩ mwarekanĩra na mũndũ ũmwe wa Kenya arĩa mwatihanire nao ngoro nĩ tũrenda kũrekerwo nĩ tũrenda Uhuru Muigai wa Kenyatta arekere andũ acio maire mbũri tondũ ũyũ ti ũici wa ũrĩa original ũyũ ti ũici ũrĩa ũiyagwo ũyũ nĩ ũici harĩ mũbange nĩguo twĩ hamwe koguo rĩ ũici ũyũ warĩ mũbange rĩ maya nĩ mehia mabangirwo meko mehia moremi na rũtũrĩko na nĩkĩo tũrenda kweheria mehia marĩkũ no rĩu rĩ onokorwo niĩ ndakĩnjarĩirie niĩ nĩ njũĩ na ndĩraiguithĩka ũrĩa ndĩrarotire nake ndĩramuona kĩoneki-inĩ na ũrĩa arokire harĩa ndĩ na ũrĩa kũrathire nĩguo o last week noguo ndĩronire ũndũ ũcio ndarĩ thĩinĩ waguo na nĩ kũrĩ andũ mathahĩrĩirie ũndũ ũyũ no nĩ marenda makawĩka na njĩra ĩngĩ no makawĩka nĩgetha magunĩke koguo gũtigakorwo na kĩhonia na gũtigakorwo na ũrekanĩri marenda gũtake advantage kau nĩ ũkũigua nĩguo rĩu nĩ mathi metia ateti arĩa megwĩtia nĩ matware nĩguo no ũrĩa niĩ ndĩratwaraga na njĩra ya mũgambo wa Ngai no rĩu rĩ tondũ niĩ nĩ njaragia ndũmĩrĩri ndaria mũthenya ũyũ ũngĩ anabii makaihũra social media magacokera ndeto irĩkũ icio ona rĩu ũndũ ũyũ eterera no ũkawona no ũkawona no ũyũ rĩ ndũgakorwo umanĩte na kũrĩ Ngai tondũ nĩ ũndũ ũgakorwo ũikarĩirwo thĩ ũkabango no Ngai witũ rĩ no arĩtũteithia ona Uhuru angĩaga gũtũrekera rĩ Ngai witũ no arĩtũteithia Uhuru angĩaga gũtũhonokia rĩ Ngai ũrĩa wateithirie Ayahudi rĩ Ngai ũcio no arĩtũrekera no arĩtuonekanĩra na Ngai no arĩtuonera kĩhonia gitũ ona Uhuru angĩaga kũrekera Rigathĩ wa Gachagua Ngai wa Rigathĩ rĩ no akamũteithia onake Uhuru nĩ amenya atĩrĩrĩ nĩ andũ aingĩ mũno
muhoete muhera makaiga nä ndakurumire social media nä ndagwäkire no ndekera angĩkorwo kinya arĩa makwĩtie nĩ marahoya mũrekera rĩ ona Rigathĩ nĩ ahoete mũrekera una Uhuru nĩ wahĩtĩirio mũno tũhe mũrekera nĩguo no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya meko na gĩciaca matigũkenia Ngai twĩ hamwe koguo rĩ rĩu ũhoro ũcio niĩ ndĩreheririe ndaweheria rĩu na mũndũ wothe ũtũmĩte mbũri ndĩrenda akahũrĩra thimũ akanjĩra ngacokia tondũ mbia icio nacio ndingĩtwara kĩgongona-inĩ tondũ cirarĩ cia mbũri twĩ hamwe koguo niĩ nĩ ngahũrĩra mũndũ akahũrĩra okorwo nĩ ũkwenda cithi kĩgongona-inĩ rĩ kana ciĩke ũndũ ũngĩ rĩ kana iteithie mũndũ ũtarĩ hinya rĩ kana ithiĩ children home rĩ mbia ciĩho nĩguo wenda ũcokerio ciĩho nĩguo nona na niĩ ndingĩthiĩ kwĩringĩrĩria ũndũ-inĩ ũrĩa tondũ niĩ heanaga ndũmĩrĩri o torĩa ndaheanaga ndũmĩrĩri yake nĩguo itekwĩringĩrĩria atĩ thiĩ nĩgetha nyendo na Uhuru nĩ wega amenye atĩ ngĩheana ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arĩtie gũtirĩ mũtungatĩri wahũrwo wega tani nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio we nĩ warumio nĩ ndahũrwo biũ na ndiehereire tondũ Ngai anjĩraga thiĩ na mbere kwĩra andũ na niĩ ngũtũmĩte no noguo marakũruma magakũhoya mũhera maũndũ marĩa ndaragia ma Uhuru nĩmo rĩu mekĩkĩte rĩu andũ marahoya mũhera nĩ twahĩtire nĩ gũkũruma korwo nĩ tuoĩ ona korwo nĩ tuoĩ ũrĩa watwĩraga tũhoe Ngai atũhe mũthamaki nĩ tũngĩahoire no rĩu tuonaga tarĩ ũtũmĩtwo nĩ Uhuru tondũ nderaga andũ ũyũ mũrathura mũkarĩra gũkĩra hĩndĩ ya Uhuru nona rĩu rĩ nĩ hĩndĩ andũ marona no nĩ atĩrĩrĩ hatirĩ na thĩna ti nyama magĩte na tũtiracokagia tondũ matirĩ na mbũri cia kũrĩa no nĩ tũracokagia tũhingie tu mũgambo wa Ngai na angĩkorwo nĩ makĩreka mũgambo wa Ngai rĩ nĩ gwĩko nĩ arĩa mageka ona arĩa mangĩnyitana kana atongoria angĩ maigana mekũnyitana macokie angĩkorwo Kimani Ichung'wa angĩgĩcokia mbũri nĩguo cingĩamũkĩrwo ciarudise nĩguo no mawĩka matigakorwo mekĩte na ũrĩa Ngai augĩte na niĩ ona ingĩtwo hau ndingĩthiĩ nĩguo ona ingĩrwo rĩu mbũri ciĩho tũthiĩ tondũ niĩ ndiracokagia mbũri cia teti nĩguo niĩ ndiendaga mbũri kaba citũ inyihe gũkĩra ndware mbũri mamirioni kana mbũri magana marĩa atĩ ndagiginyana ndeke ndware kĩu Ngai arenda kĩu kĩnini kĩrĩa wa Kenya aya marerutĩire nĩ kwenda mũthamaki wa Uhuru Mũigai wa Kenyatta no na tũmwendete rĩ ciwamĩkata kaĩ kwa kũheo riboti rĩ nĩ kuga ũndũ ũcio hatirĩ nona kaba wĩrwo atĩrĩrĩ tũhe time twethe date no nĩ ũru mũno ũndũ ũcio ũbangĩtwo na ũkahana ta wetĩkĩrwo o rĩrĩa wakuhĩrĩria rĩ wahana ta wehera tondũ hena nyũngũ ĩrarugwo na Ngai ndahenagia kwĩ nyũngũ ĩrarugwo ĩtarĩ njega nyũngũ ĩyo ti njega na ti ya Ngai na arĩa maikarĩte thĩ makaiga mbũri icio nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrahe mũrahũthĩrwo nĩ roho mũũru ũcio ti roho wa Ngai Rigathĩ wa Gachagua ndoĩ kũndũ ndĩratwara mbũri ajui ona mũmbunge wa gwakwa kũrĩa ngoragwo ajui onake ndoĩ na mũndũ ũhũragĩra thimũ na tũkaria ndimwĩtĩtie mbũri ona ĩmwe koguo rĩ ũgakora bũrũri rĩ wĩna roho wa ũiru na rũmena na kwenda rũmena rũthi na mbere koguo na atongoria angĩ rĩ maroria tũgwĩka atĩa bũrũri ũhone na nĩo matongoretie gũtũma bũrũri ũgĩe na rũmena kaĩ Rigathĩ ehĩtie mehia marĩkũ maya manene kaĩ Rigathĩ oragĩte ũ atĩ gũtuĩke ndangĩrekerwo nĩ bũrũri hatirĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta tondũ nĩ wendete Ngai biũ ndagũthaitha na Ngai rekera mũthuri ũcio ũtegũthikĩrĩria andũ acio na nĩ ũkuona kũrĩa Ngai egũgũtwara no harega rĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga niĩ ngũgũtigĩra o Ngai no gĩakwa no ũkaririka no nĩ atĩrĩrĩ ndũkanyite Gĩthure Kindiki mũtikanyitane mũhũre Rigathĩ nĩguo tondũ mwanyitana mũmũhũre Rigathĩ ekwendeka ũrĩa ũtarĩ wona kinya wendo ũrĩa Ngai araigĩire Uhuru Mũigai wa Kenyatta mahuti Kenya na bũrũri ũyũ wothe Ngai ekũgarũrania wothe aũitĩrĩre kwĩ Rigathĩ ongerere kũrĩ Rigathĩ ũcio wĩho tondũ Rigathĩ ithĩ ndaretĩkĩrĩte kinya kũnyiha makorwo hamwe na Uhuru nĩkĩ aga gũkora mũrũ wa nyina akĩmwĩra werĩ onokorwo no gwagĩthire ũguo tũtingĩgĩtũria mbara
niguo hamwe ona Uhuru akiaragia uhoro wa thayo uhoro wa kurehe andu hamwe nigu uhoro ucio aragia ri niguo uyu urabatarika niguo ato ni munabiri ndagiteithio ni Ngai kana aririo ni Ngai na kiroto kana njiro yothe tondu Ngai ni akagathe Ngai ni aragia niguo koguo ri uhoro ucio roho wa Ngai ni aracaya muno ni undu wa andu acio mekete uguo okay na ndioi na meciria-ini makwa ndioi no kiroho-ini ri ni ndiraigua Ngai akindeithia okay ndaigua Ngai akindeithia ati undu ni uthahiriirio ni andu gakundi na noguo ndugecirie te he undu ungi noguo niguo ni muthahiririe magatwara kiria magatwara ona ni njui ni kuhurito thimu nyingi muno kumenyekane kana ni njaragia na rigathi ciumite ku nuragura matirona maina tangihota kugura mburi ni ngenda bururi uhone ni ona ngari yakwa ingikiendia kai tekire kai Ngai riria anjirire maandamano ni mekurugama maraira ri raira ekire maandamano saba na ningi kamweri 8 wa 7 ucio ngira andu Ngai ega maandamano maraira ni mathira na kuma hindi gutie raira ndareka maandamano riu iko andu matigora kuiga mugambo wa Ngai ri na hindi iyo ri umenye kwari na thina munene muno tondu umenye uritu uria wari kuo na mucayo uria wari kuo bururi wathiaga utonyete irima kahora no Ngai akiuga maandamano maraira ni mathira na Ngai akiuga aheana thiku 30 kwaga gwika uria augite ni gukugia mirurungano iteguthira kinya hindi iria tamu ino igathira mirurungano yo ni agaga ni korwo ya rimu ya boda ya madagitari tumaga guku tugathi guku tukiuma guku tugathi umomori wa nyumba tukiuma umomori wa nyumba gugoka kiundu niki tondu twakiagire kuigwa mugambo wa Ngai na tukiona riri mundu uyu ri no ni ri TV uci jethaga asa ona ko no gwetha ri ndina channel ingithiaga ngari ya gwakwa no karia mundu maria njaritie kwa handu ri no ni ndie hau ati nigetha ngari ho ni YouTube asa niona yakwa na ndiwe ndiriga gwikira kindu ri ona riganagira nona tondu horo wakwa ti wa gwetha mbia ni uhoro wakwa ni wa Ngai na Ngai akinjira uhoro uria njikirite thiini wakwa ndukana wendie mbia nona ndukana wendie mbia na ikio niona kwa maitu ngina ni ndi kindu ndoire oti kindu ndoire niona side ya nyuire ndanyuire mai tu jikiru ndahuthirire ngito ni gavana mutahika iga kienda guthikiriria andu akiigua agioka na mbia cigana uguo kirundo ndioire mbia athire kugira mbia ngimwira munene tiga ni njui Ngai ni andeithia wagira mbia arugamire murango-ini uguo akinyita uguo ati urauga atia ati onaki eto maguta ngimwira tiga nyumire Nairobi ihurite itangiu toni uhoro wakwa ti wa kwendia mbia kai gukire mbia njamukie na ngarange gutire igikiagire cia mwena uyu ngiri icio ndaheagwo ni gavana wa Nyeri ti mbia ni mbeca no tugata wakwa ti wa kwendia mbia ti wa gwetha mbia ni ndugatire wa Kenya ndugatire aria mekunene iteguthutukania gitonga na muthini na nikio thikagiria mundu wothe na mundu ria unduite muthinjiri Ngai ngamuiga hakuhi nani atiriria hura thimu uguo ngamuthikiriria niki turahoera ni andu igana umuthu mararaha ciama Ngai ekite amwe mararaha ciama cia kuhonio cancer ni andu igana riu ndiagite andu kindu magana marorete magana mana andu maturite matari maratathi miaka na miaka tukahoya na riu mena maratathi niguo ni andu igana matari mawira monete mawira ni andu igana kinya me thirikari-ini marenda promotion hoete nao makona promotion andu me thirikari-ini okay na manyihaga muno ngimariria na maimaga kinya kunene muno ukaigua kinya muthigari imite mihaka-ini agoka kwi Reverend Maina niguo ngiaka njira ni ndurite na guku Mandera ndirite thirikari-ini miaka na miaka ndie ndonaga promotion yona kamwe after mweri umwe mundu ucio akona promotion niguo na nie ndi kindu ndamwitia Ngai akihe murigo wa kuhoera thirikari we kuma riria Jesse itu yathire kuria Haiti ri ni kanitha ri kuri waigua kihoera Jesse yo kuri waigua nie Ngai aheire murigo wa kuhoera thirikari o ino
niona magithi ndahoire muno no muthi unduraga hoyaga ni andu aigana ona manetana ta riu gugitano mikutano ya tongoria igekona hana mahoya mangi mathia gwikwa hakuyo muthenya mamaheni nigetha andu maheo bia mahoya matari na mwerekera uri waigwa makihoera jesi icio micemanio ikogo ni atongoria mageta tungatiri makahoya ri uri waigwa makihoera jesi ire koragwo mihaka-ini Somalia aria mararua na andu metago kiria Al-Shabaab uri waigwa ndiraigwa kubu hare agimathiete haria mone gia kuria ona ni kuri marathie nginya guku kiria riu turonire bururi witu urorite ugiteo ni atungatiri na hindio ni ndameraga ugu murarumithia Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mugaconoka muno andu mumukireire mukiri muna ni mukarigo ni uria mukera wa Kenya tondu inywe ni nyumwa tuma bururi uthirima ndathiururuka ngianagirira ndameno ni atungatiri muno ona amwe matie manyenda kinya umuthi uyu ngimera ndi mugaconoka na o thirikari no mura support inywe mwahura muthamaki uria wiho mwarega gwetere hinda riake rithire muoyo thamaki uyu ungi mwahurithia muthamaki uria ni mugaconorithio muno ni uthamaki uria uroka niguo riu ri matianjitie kunegena manegena ri na ithe matiretiro State House riu marenda gucokia bururi irima nyundu wa kamilioni kamwe inu ni no ngine milioni magana nigetha njugi uria urenda ni ona rutwa ngine milioni magana na ndekuigwa mugambo wa Ngai madinge cioya ndige cioya ni ciaki ngurie Saimo ungithie hoteli-ini ri wetie irio uria ri irio icio ikoragwo ithimitwo githimi ukuria hune niguo ono nginengero icio ingi uria ri ugwikira ku no uhene na ni uhunire ndungiria ona re mwena makirite makahuna mugutwara ku no mucio nuhire irio iria irugagwo gwaku ri uria go kanina ndunginina utigagia niki tono wahuna riu aya ri maraiya kinya mbia cia wa Kenya atungatiri maheirwo mbia thirikari yari kuo maturaga Kareni riu marenda ningio maheo mbia o bururi wathuka manegena hanini meto magakira oria magire kurugama ithenya-ini ria Ngai hindi yo nigetha manyitithanie uthamaki wa Uhuru na Ruto mamenye niki kina thina mere Ruto riria ari deputy president tutiguka Karen uyukagirira muthamaki macoke makore muthamaki mamwire tutiguka State House uyukagirira munini waku kinya mwambe mutwire niki nigetha tuhoe niguo umuthi no oi Uhuru kira moranire na Ruto Uhuru ugire ni agatwira ni ariuga ni augire ndariuga undu ndari auga ri na ni maracokanira ri ni wetereire auge no atungatiri ni ithu twahuthiki niguo ni ithu twahuthikire riu ri mari hanini ri na macokia mbia ri riu ni tuona ni mweto ringi niguo ni mwakira murenda atungatiri bururi uyu ucoke hari urari no hamwira mutingitonga mutekuheo mbia ni ateti ni ciaki no hamwira ateti mateguka kanitha cianyu itingigia na ritwa kai kanitha icio citakire muthingi ni woteti ni kanitha wakwa ndi muthingi ni woteti ni ona korona tene na tene tene na tene korwo matigoka gwakwa ndie hathara ingithii niguo gutiri ona niguo koguo ri atungatiri ni meherere raini iyo na ni matigane na mbia cia andu aya tondu ona maranengerwo mbia thahu niki urona maneo mbia maracokia tondu mbia icio ni irarego ni kigongona tio mararega ni kigongona kirarega kigacokia indo icio itari njega nona mbia ici itari njega ri ni cia maundu maria mahitukirio mare lesbian uhoro wa Sodom wahitukio mwanengero mbia andu magia na mabilioni ma mbia ati mbia icio nicio irarumu ikatwaro mukanengero ati muthiage kinya guthararia macakaya mathiko muthiage kuhura ati atongoria aria angi na mbia icio ndu ina marohori wanengero mbia icio ri gutiri undu tangika sondu cina kiroho gia irakwerekeria undu-ini ucio wero nona ngoria atiriri kai Uhuru ndu ni atwiraga kaba
igana riria nguheaga ukiruta wira gukira kuiyo mbia icio muheago cia uici ayo Uhuru aratigire kuona mbia icio ciarĩ cia uici atwiraga aratigire kuona no kinya tukarora wa Kenya twerekeirio kuni ateti umuthi uyu makoragwo maria buru wikinya hwaini makagaruruka rucini mokiraga na kiundu kingi niguo nona kayugo Uhuru atwiraga ri karatigire kuona mbia icio ni cia uici bona nyitana na mundu atwirire ni mbia cia uici aheanaga agikorwo cia kiri nyingi uguo ri ona tutikinyetie kuota ona ndie ndirakinyirira kuheo kawe ni uheto tutiturakinyirira kuota kuguo ri ateti aya nimekuruta akristiano wega-ini wa Ngai nimegutuma Ngai arakarire igongona iria twinacio cia Ngai tondu cikuheo mbeca ciumite nginya waganu-ini na nikirona mawaganu maya mahituka makanitha-ini kuihurite anake wa lesbian na gays uihurite makanitha-ini na andu acio kinya tungatiri ni maramenya kwina maundu mau no matingiaria ona wa mwakire wa maundu tondu mutungatiri ni muhe mbia icio andu aya marahotha mbia icio cia waganu ta imagine mundurume kwa mundurume ati we mbia yakwa ngakunengere mbia iria ndakunengere ugathi kuhotha kigongona-ini. Can you imagine ati ukaruta gicunji mbia icio igacoka igaka kigongona ikagura mugeka wa kigongona ikagura dirisa cia kanitha muhingagira nyumba ihurite waganu au kuni Sodomu kuagire Sodomu no ungiarahuka arie na mugambo igwikane ni no njage kuigwikana ndie na ritwa no Ngai angiarahura aigwikane kai Ngai atangiuka kiundu gigutuma kinya tungatiri wa mathingithe kai Ngai atangika kiundu kingituma tungatiri metigirithia andu kigongona na mere andu kigongona niki kigongona tikia waganu kigongona tuthia kuririra ho Ngai akaigua kigongona kiri hinya wakio nikio atongoria mathiururukire kanitha-ini tondu wa hinya wa kigongona gikimahe kiria mendaga no marikia kuheo ni mariganirwo ni hinya wa kigongona riu no kihuririo waganu niguo tutafanya nini kwina ugwati munene na nikirona kinya tungatiri mahurito no tumumu matiramenya kinya ni kuri na roho kwina pepo yokire ya kunina makanitha ya kunina bururi no muthamaki na ti mutungatiri we mwene ni aramenyire kwina pepo ya kupiga kila kitu yani muthamaki na roho gukira tungatiri no ne makihirwo mbeca ni maraheo mbeca magakira aria riu ndie njurite njaritie ri na pepo ino ti hindi yoka yukire hindi ya thirikari atwari nayo niguo pepo yo yambire kupinga maundu maria Uhuru endaga pepo yo yanjirie kupinga maundu ma BBI riu muthi uyu ri ndaiguire kinya Moses Kuria akiuga BBI yari njega no ni kwari na pepo iria yabingire maundu ma Uhuru nigetha nyararike na pepo yo no yararuta wira tondu Ngai nyaugire aria mathukia thirikari ya Uhuru no magathukia no ruto ithi ndari umwe wa guthukia no ta ithe tiwe urakiambiriirie kuingata rigathi eti wa gitongoreti rekei twaragie ma ono kono ni turaigwa ni tuguka gukirio tukirie guti mundu gwakiria mugambo wa Ngai no ni atiriri pepo eno irapinga kinya sadaka kanisani ri yumite ku tugwika atia to muthamaki ni amionete pepo eno ri ni amenyo nake niwe natuma nyararike bururi ni ayuria atiriri gwika atia nigetha pepo eno itige kunyuma thutha gwika atia nigetha pepo eno itume ndige kugiririo ni andu ona pepo yo rakimumenyithia ena kinya ni aranyararika bururi ni aramenya na nikio kinya githi gatundu ni gatundu haha ndagika cigana na ngari icio niguo itengeraga na kwina nduthi no pepo eramwira nduguthi na ngari ni ukugiririo arathire na ndege kinya pepo ni iramwira ti kwega na ni aramiona na ekuo ithuĩ na muthamakiri no wagirirwo kuona pepo mbere katari ithuĩ angikorwo koguo ni kuga atiriri ithuĩ atungatĩrire ria twagoyũkanirie ũthamaki wa Uhuru na Ruto ri ni ithuĩ twatongoretie pepo ĩyo na makigurwo no tumumu o uguo rauga nona matirona pepo ĩno ri inyarirĩte bũrũri pepo ĩno ri
iratuma muthamaki no kurira ararira no haria atari ararira mbere ya andu niguo ucio ararira muno no athie haria na haria thiini niguo ararira na thiini muno kanyumba karia Uhuru ariragira kau ni ekurirangira kinya kehera niguo akagia thayo ehera ndona kinya kanyumba karia Ruto ariragira Karen toko rigathi ararireire ndakwira nona rigathi ehera kinya ni aranjirie kweruha ngwiciria handu hau ne hakona pressure we ni pepo eno pepo ya kupinga kila kitu niguo pepo eno iguyituma kinya twanjia gukirio pepo eno irakiuga kinya maundu ma gays mahitukio niguo pepo eno irakiuga kwina andu mekwanjia kuingirira anabii ona inyu mutieterere nduritaga mundu haha ari gwetaga uria kurendo ndikauga uguo Ngai arauga uria ragi uria kurendo na video no ndumeige no ndu cio no gukinya no gukinya ani njo no tukwanjia gubuatwo mukirioki maugire atia ni na ndi marutire video ino ndaugite mwaka muna undu uyu wekikari okoro ti Ngai ni Ngai waritie niguo na guti mundu ngivinga mwambo wa Ngai na acio meguka gutukiria to tukuhuthirirwa andu matararia gikuyu Ngai ni ekumanina ni roho wa Ngai arakinjira undu ucio ni urabango ni kuretho uria social media mugukirio mugukirio aya na mwira atiriri mugataragiria no ni ndiramaka nyona ingithi njera ngukorwo andu na ndimaheage ndumiriri ngamera Ngai araiga no tukauma na tukahunjia gukira mbere niguo koguo ri pepo iratuma kinya mundu eite onire mwanake ore itire ngoroba iguru eita nironire mwanake arendagia kimwiri ndagera turagendagia kimwiri hindi arokire kuga nie mbieria ciothe thukumaga nie ni maundu macio ma gays nona niguo riu ri ngori atiriri turorete ku pepo eno ri kai muthamaki atangimenya kwina andu mararira bururi uyu mena taito no migunda yao yoirwo ni andu angi magiaka katangimenya pepo eno ri ni akore majaji akore magoti macira ma andu manjia gucokerwo wone 3/4 ya bururi wa Kenya ni andu ra matunyito makagiro kihoto ndakwira angicoka ige pepo no ithiri atia haiko kanisani peke yake pepo eno ina warie muno thiini wa bururi pepo eno itumite atumia ndigwa marira muno bururi uyu niguo ciana atumia mararira ciana ni ciaingiriire waganu wa gays na lesbian na njohi dawa cia kurevia ni maingiriire Ruto ni eciria atiriri muthamaki Ruto ni atia tungika tweherie pepo eno ani agiuka ingimutaniria kinya kuma haria pepo yokeire tuke ndogere ndi mwene na thirikari ni yaku haria pepo yokeire yanjirie na kuingata rigathi wa Gaca riu ni wega umenye pepo eno yaumite ha no kanitha imwe ndangiro ni ndio itangiuga umuruma no goitange muruma na ndingimuconorithia ngumuhe gitio ta kia muthamaki no nie ingimwira ma hau ndimwira bururi wathi uguo ni urite na ni wati uthamaki na nyumba yaku gutiri mundu ngiukarugama oigwa koguo ri pepo eno iratuma atumia marireri pepo eno iratuma mundu biu caimo tau hoete na andu aingi muno muthuri arora gatiga mutumia na ciana ugathi ukomba mundu mugakombora nyumba muikarage nake mandungitumira ciana ciaku gia kuria mama muno ngikorwo menete mutumia ucio atia twana tu atuherithiria ki ni atumia igana mararira mararira ni pepo iri kwino yatuma utige ciana ciaku 3 ciana 4 wathi guikara na mundu wina ciana 5 na ni hikanitie na ingi ikahika na ingi ciarire riko na wi hau ukaiwaga wiganire ini pepo wi kwene na hau ni wega muno muthamaki thengio ni umenyete bururi kwina pepo hii pepo ni kubwa na itakusumbua sana kwa sababu mpaka iko makanisani kila kundu pepo iko kila mahali na kuna shida pepo eno ri tugwikatia pepo iratuma kinya ati kanitha iri historic
akiri pepo pepo eno egwikwo atia atungatiri ni muramukira mahaki nigetha mugathiririe mundu na waga gwika uria gwakiendekana ri ugaigua riwero na wewe tanyamaza tanyamaza aya wendo eterere pepo eno egutuma kinya atongoria meke uria kurendo waga gwika ugatumiro KRA weterere pepo eno egutuma atongoria itu mekuninana enyewe kwa enyewe kuragana amwe maninane kuragana otoria ari angi manakua niguo niguo ririkana mutongoria woragirwo tauni gatagati na bodyguard etago musai mundu ina bodyguard akiurago hau niho twerekeire naya nini gwenda mathikiririe muno niguo tondu we uthikiriirie tokorwo ni we werekeirwo niguo mekunina na kuragana angi maninane na gwikanirira irio thumu na angi mekuhuthirirwo o mahoteli mau gukuhuthirwo mawita mau mundu aganengerwo 500,000 twikirire irio icio poison ani ndaria na unabii wa Ngai meguthukio na irio kunyua microphone na utasikia eno tamu ikiuga ni guthira utaniambia niguo kuguo kwina kiroho gigutuma marwe muno niguo Simon nginjira ate gutina pepo na Ngai ni aranjariria ni marabanga kweheria ndindi nyoro mamutunye gitikiu ino ti pepo ala ni Ngai ndahenagia no horo ni ndewaritie muno na niko ririkana horo wa ndindi nyoro ndawaririe kuma Januari moria mwana ucio ki mwanake munini mwanake orerera mwanake watuma thirikari ino yonekane mwanake watumire thirikari ya Uhuru yonekane mamuria ki riu muikarite thi kwina andu 5 maracirirwo meherio ite-ini sineo andu angi ona gikira igwo ucio ngiuga mutahika gatu areto ni mutahi ni kuri mutahika tiga kahiga uyu kagwe tatiga ni ukona iki gite gya kidiki ni ni ndaigwa kiroho-ini ndaigwa gite giki gya githure kidiki giki ni ndirona gikiheo mundu ucio aya ringi no gucenjirie mone ni gukugia thina no negere mwire nake ni gikuheanwo ringi onake no njira imwe ya kumeneka ni akiri oguo akirire niguo tondu akirire ona andu makihurwo ndaragia ni akiri oro watia oguo Ngai ni ekumunengere giti kiria kiumanite na kuriwe tondu ici maranengerwo ni cia kuhenererio ici muranengerwo ni cia gukirio nona na ndirahoya Ngai muno Ngai ateithie Moses Kuria tondu ndamurie giti kiu wona waheo ndunaheo ni kwendo ndunaheo giti kiu ni kwendo Moses Kuria na nini njui tondu gwi kindu Ngai ekirite thiini wa Moses Kuria na Moses Kuria huthikaga na miena yothe niguo na ti andu ti uhoro-ini wa andu ahuthikaga na miena yothe Moses Kuria no ahuthike gwika wega na mufauru Moses Kuria Ngai no amuhuthire na gwika uru nona na ni ri njui no murigwa Moses Kuria gite giki gitindi kwenda na kwanjia kunegenera hau Kuria ni kunegena na ni Ngai ugukorwo akimuhuthira na niwe kumuhuthira niki nigetha nyungu iria erugitwo ri aria mena hinya ri nio mekuhuthika kwaria na Ngai gutonya thiini wao kiundu kimwe kiritu muno na Kuria ndegukorwo agitigira koguo ri ni njui tondu ndaigite ni ekweherio giti-ini na tondu ndamwarekire message ngimwira ndona uhurirwo thimu gicokio wira aya na gicokio na no ni ndacokire ngimwira giti kiu ri ni ndirona kiu waheo ona kio waheo nigetha ukirio ti kwendo waheo nigetha uikare thiini nari kuru ino akirio pepo ino ni pepo ya kunyararithia andu aitu na Ngai ahuthire Kuria fiu niguo nigetha andu mamenye niki kiha na ni ndi na uru na mundu o wothe na ni ona korwo thirikari itu mutongoria witu agira ona tutie kuga thirikari to ti thirikari ko na thina ni andu ra mathurago makaingira thirikari-ini matuma thirikari ethuke nona kuru atongoria aitu magira ri ona borithi itingirira ukirikinya na pepo ya thigari citu kuhinyiririo niki kiratuma uigue muthigari ni areyuragire niki kiratuma muthigari yeite niki kiratuma muthigari urage muka
kinini pepo na thengio muno muthamaki no amenyire kwina pepo kinya thirikari-ini kwina pepo kila mahali niuri tugwika atia nigetha pepo eno tumiurage no kinya twethe ngwataniro na twaga ngwataniro ri muthamaki witu nakwira ta prophet bururi waku uguthio kibibiaga ni ukwaga thayo muno ni ukuhinyiririka muno ni ukurira muno ni ukugiririo muno ni ukuhurwo ni makanitha ni ukuhurwo na kona ciothe ukuhurwo kinya ni kabira yaku no hurwo ni nduriri ciothe akora wothe ukugeria guthie wiciritie ni ugukenererwo ona wona kwaga kugiririo ni tondu wa gavana waku no ngoro cia andu acio ingihingura uguo ngai ahete andu roho wa kumena mundu ucio tugwika atia pepo eno yehere nigetha Ruto muthamaki witu Ruto endeke asikize ujumbe niguo athikiriria ndumire kindu kinini muno na maundu maria mekaga ni maundu manene taru utiraithiro masujadi mahoya maya ndurite njaritie miaka yothe mahoya ma muthenya umwe nimo magaga ndumiriri guthikiriria ndagika 15 no cio ciagaga no ni kuonekanaga ndagika cia kunyitithia Waititu cia guthikiriria cira wake kuonekana ndagika cia kuimpeach Rigathi no cia guthikiriria ndumiriri iri ngirehe kihonia hari muthamaki iyo aguna although nimenyaga ndumiriri ingi mutwarira ndina madangitikania nayo ni kuona yes ni egwitikia ni ngai no ndangitikira gwika uria ngai augite to ni no ndimuhe maundu maritu muno ona gwiciria ndumiriri ngai akorohete yake kuma ria aciarirwo ndari aigua undu tocio ndari aigua na agiuka guthuro ni kuririkana ni ndaugaga Ruto na wathuro ngai araiga ndukaneke no ngigeka thirikari yaku ni karituha maundu mau ni ekite nuthu yamo na nikio rituhe ikorwo ni athikiriirie aingira ikorwo aria ndatumaga kuri we deputy president ni metikirire kundwara hari we ndimwire ngai arakwira ungigeka no bururi ni ugathuka ni gukarituha na ni ugatuma kinya kugie bara ya ukabira pepo eno ri igitwetereire kinya 2027 thakame gagiitika muno thakame ni gaitika na andu matige kuoyaga uhoro uyu na itheru tondu ni makahoto no ni makarega no igua uyu bururi uyu tetera 2025 etio turaingira etithiko turatara mwaka wa 2025 ri niguo kumwira 2027 ni gwakorwo kuhana atia o 2025 mbara ni ranjia atongoria kinya andu aria mainpeachire Rigathi wa Gachagua ni maranjia kurwa yenyewe kwa yenyewe no igua kuguo ri tugwika atia nari koro muthamaki Ruto nari ko etikira guthikiriria ndumiriri nari koro ona Kindiki athikiriria ndumiriri nari koro mundu gwito Uhuru Muigai wa Kenyatta wathikiriria ndumiriri nari koro wa Kenya othe na ndurire ciothe mwathikiriria ndumiriri no ti yakwa nikio itamiheanaga kuri family yakwa ndimineanaga kuri bururi niki tondu kwina undu ngai arenda ni nginya ri tugutura na maithori tuheanaga ndumiriri na andu matiraigua iyo ni miaka igana mwaka wa 6 kuma 20k kuma ogirora kiria ri tatara kuma 2018 yeah 2018 ginya 2024 iyo ni miaka igana miaka 6 ndinagira bururi thiururuka na ngunia ndathiururuka ngihoragira thirikari ya Uhuru ndathiururuka matinaigua ndumiriri niguo ndokeno ndirathiururuka na ngunia matiguigua ndumiriri riu ri yetererei muthamaki wa mugwanja niyo kahonokia bururi na ni gukurituha muno to nie ni njui andu maga kuigua ni kuritu hari undu ndigiti urenda kunjuria ona ni kumaka ndiramaka ndimumaku nie ngiaria horo ukaga ugu to ngai niwe ubangaga maundu uria nguga no uria kindu kiganagirwo uguo gigabango ni uhoro wa kubanga uguo ni ngai niguo koguo ria ndiraria he fairu icomoragwo ikaigo mbere yakwa niwe ndungiona ngimithoma niguo ni no kumaka he kindu thomaga koguo ni ndoraga meciria makajia guthoma ngiaria citwaranaga uguo ciugo iria waria kana maundu maria waria ri ni maritu na ni mamakia
kuigua ati nginya taru mwaka wa 25 ni riu maundu macio riria mekika ureciria ithu tugukorwo twiha ni kuritu atongoria makirwo ithu tugukorwo twiha no ithuiri na ithuiri Ngai araiga ni eguturituhiria bururi muno na ni ukwaga mwerekera koguo kwina thina munene muno na tareke wone 2025 ihiko nyingi ora ciguthira na itiguthira ni kwenda ni thina gukona thina munene muno ndukuona kinya andu makihura thimu ni twainukire gicagi kuna shida kwina andu aingi muno megubuta wira kwina andu aingi muno ta withe ndiegite andu aingi ni magabuta mawira ti hindi turajia kuigwa ru andu aingi ni megubuta mawira ona ngime thirikari ni megubuta mawira muno muno andu arorire ruru ruru mwina thina niguo mawira kuoneka ni uritu koguo na mwana waku athomete urikoraga gitwarithia nduthi mawira mahingiirwo guo kuri andu aria maraheo mawira ti ati ni mawira gutari niguo no andu atongoria aitu maratianira mauthi niguo ndurire iria atongoria ndurire iria ingi ni kwandika marandika andu ao no atongoria aitu ni hinya muno kuigwo mutongoria uroire andu akwao aramatwara makandiko mawira ma president aretha nanja ndie ndiraigwa mubunge kana governor kana senator kana women rep kana MCA augite ndatwara andu igana rimwe kwi muthamaki maheo wira acio magutuikaga andu 300 maratwara nja makoma umite ku ona ndiyo tondu we ni wi mundu umwe taru muthenya ungi iyo ri ni kurata ni aratangathire maundu mau andu aria meguthinja makorogo ku kai mauti Kenya ri gutakorwo na andu acio akwandiko ona tugikia kuona news-ini kana nenda-ini ri tutigua kinya mundu wa itura akiuga ni ndiracagurira umwe wa guthikata ndi ndaigua no nduriri yaingi no andu marandiko makagia hinya nduriri yaingi no andu irandikithia borithi-ini no aitu agigutwara agwetie 200,000 2,500 na icoke ciurire ndegutwara mutongoria ucio kamuruta ku ndukamuona nona no nduriri yaingi itietagia andu ao kindu umuthe umwiritu agetha wira kambuni-ini no kinya manager be akome nake nigetha mwandike kinya ngi marakomo nao ngari-ini au ni muno nginya kiria ngari ciatwikire rojini kwanja wona ngari irugamite mwena-ini hingito icicio na kwina riua ta cuthiriria ni gukora majabu gukora maguru gwiciragia ngari iraina ati ni ngari iria irahituka iratuma ithukathuke gatari pepo iria muthamaki araigire hii Kenya kuna pepo guti handu itarathariria handu hothe tariu ona yona ungikorwo wina cira na mutumia ukihotana tondu yes mutumia ona atumia ingi marakihotana ni tondu ni marahuthirwo kimwiri mundu ucio akorira ugatunyo indo ona gukire hindirie ndanyititwo gatena muno itari mutungatiri sister yakwa giuka borithi kundora sister yakwa ri nake akimahenia ndi mutumia wake no muthigari muthenya ucio endaga gukoma nake what ndagirwo nyume muthenya ucio metitie Kasbiru muthigari akimwira ndare thiini nigetha monane nake ngauma rucio hii Kenya iko na pepo na ti hindi yanjia yanjirie na kuthutha miaka 5-6 pepo eno riu ni nginya ndauma ri ndathekaga muno nake akimubanga no andu aja ni moe kumubanga mundu akimubanga wacha atoke tutaongea akitoka akienda tutamiti mahali fulani ngiuma riu akinyoragia message bururi wina ngoma nyingi muthamaki thengio ni kumenya ni kuri na pepo thank you Mr President kwa kujua hii Kenya iko na pepo inapiga kila kitu imagine mutumia waku mangai mama ati nigetha umuteithie wakorwo kinyo wakorwo ngi ni wakiri arenda komena mundu ucio nigetha mucirire ni riu wakorwo utari na thaici utari na kanyamu gaku uguo reverend utari na kanyamu gaku ni ukuona ugutunyo nginya mutumia ugutunyo ai one kuritu reke ngwire niguo thank you muthamaki ngucokeria ngatho nyingi hii Kenya iko na pepo akikai hii Kenya iko na pepo Jehova no maundu asante president kwaria mari
ono kiroraga mutungatiri ri maundu maria marekeka ri ona tutakurora thirikari ri ona maitho-ini ma Ngai akiri maundu mena magigi moru biu riu kwina ihura ria Ngai au ihura ria kiri inene na riu mundu kinya giti-ini kira wikarite amba wi aure nguo icio cia utongoria riu ambe ugwe maru-ini wi urie niki twikanite na Ngai nigetha bururi ukinya hau twi hamwe tondu nie ndona ni kuritu na 2025 biashara nyingi ni guthira thirikari ino Ngai ni aramihura na miyoro 3 ya mai itatu miega iaruo na muyoro ndugukorwo ugiuka ni undu wa thirikari gukorwo ugiuka Ngai akiherithia wa Kenya koguo andu ni matigane na ndeti ni mathie maru-ini mahoe Ngai kwina mihuro iyo itatu na ni miuru muno gukira ria ndanaria no horo ni ndawaritie January kwina muihuro na ni itatu na ni miuru ni kuhatiriria andu muno na ni gukona thina muno na indo nyingi ni guthererio muno na thirikari nayo ni kugeria guteithia andu no Ngai ni ekuhingiriria mateithike kai muiyuro uria urari kuo ri aria maramomoreiro ri aria mareherirwo nyumba cia uruwiri mateithikire ndina hota niki thirikari ina hinya no Ngai akahingiriria thirikari ndikamateithie tondu wa Kenya nao ni maratuma bururi urituhe ni waganu uria wiku niguo waganu wikuo muno aikuginya mundu aroya mwana ukamenya ati family yo ina thina ukoya kaire tuka miaka 20 na wina miaka 50 ukahenia kana kau ugacoka ukanengere 500 ino akiri ngoma asanti Mr President ulijua kuna pepo ona 5 akiri maingi ugikora nginya ni kauma uguo imagine na kana kauma mama wakahenia kehothaga te kumenya nigetha kone 500 kagure mutu othio kare kwao we ukiri ngoma biu we ngoma kutangigia tha we urie koro ni we wina thina na ciana cia kuri mwana waku eko gikota keuri no ukene ona taru hakiri mutumia ndekite interview gukwa acokire akihurira akinjira Saimo ni andu ingi muno ndireciregia ni makundeithia no riu ri mundu arakwirira maundu manene no arenda gukuhuthira arikia gukuhuthira ukoro ucio gathira na mundu ucio ni thina uma naguo maundu mau ni mekagwo na mekuo no ni mendaga mubango tia wikata muguruki nona na ndugatuike advantage na thina uria mundu enaguo we wateka advantage no korwo mutungatiri ni wenda muhikiri tia kumuhenia na ritwa ria Ngai Ngai ni oyene gwikaga uguo eheria Ngai niguo na weheria maundu maku thie wi mundu mwira ndakwenda agwitigire kana akure no ti ujirukigira njira ne yaki njire onene ugeririo uga njire yo ni agutuma mundu ucio akanyarara Ngai very true nona we ndu muheni uria kumuhenia moiguithania ri wita mundu thi mutharie cira ni kuri Ngai niguo tuna riu onare maragitharia tutioi na nie ndinaiga andu ona ungiuga matigatharie no magutharia niguo megutharia riu ri bururi witu ina thina na nie ndioi tugwika atia Ngai witu atuiguire tha niguo na Ngai atuonie njira muihuro wa mai uguka na mirumu 3 tuhoe Ngai muno na thina uronekana bururi kinya kwina roho wa ciana kurega cukuru kwina roho wa kurega cukuru Ngai araiga eguturiria na njira ciothe wi utekurira ni muiyuro wa mai ni ngaragu wi utekurira ni ngaragu ukugio ni ciana wi utekugio ni ciana kihiko giaku kina thina koguo andu batie kuona ati thirikari niyo iratuma ni ithuothe na nikio ndiraria mwena wa tongoria ngari horo wa mwena uria ona thirikari itu ina thina ona ni nogu ni haria tangiuga niguo ona ni arituhire ni maundu majaji ni marituhire koguo ri bururi ni muritu na mundu haria hothe arathi na guoya na kimako ndui nikio gutungana nakio niguo ni hamwe pepo ino roragiria kinya andu kware iratinangia mundu tucunje mundu utari na tha Ngai witu ri urenda kuga ni gukena arakenire aria marekire giko kiuri Ngai no hareke mature muoyo Ngai no hareke mature na thayo na ginya to kinya mahure na muiyuro wa mai na kinya to kinya hure angi na manyito mathie njera pepo eno iratuma kinya ati mundu oraga andu kware na nyito
mundu acoka after thiku cigana aga no horo wathira no tutigwa ni ethago ino akiri pepo ya biu na muthamaki ni aritie wega biu hii pepo inapiga kila kitu ni oraga family ni uraga hii pepo inatoa mpaka mtu jera inatoa mtu mpaka police station anatoroka usiku akiri pepo ati uhoro wikiriga ona wewe yuria haria aumeire ri tucuma tuuri twarengiro naki gutakiri cero ekoragwo na kahiu kana tho gutire hakuna ni ndanaikio thiini ni ndeikanga ndaturaga thiini tondu wira wa matatu ri twakinyitagwo muno Gatho cia mwanya murori wa tafarira ya Saimo K na guthina mbere na kurwa tafarira no jitagwo Fred Kahura ni ndirathina mbere na gukuririkania project ito jero muno kore mwana wa Masinga turameta Joy Gardens Masinga iria turakwenderia ciringi 230 kia gia 50 by 100 gwira tiriri ati mugundo uyu ni mwega muno wa kurima wa guikara na mabataro mangi o mothe uikorwo gibatara nemu kwina andu kana kwina aikari marigicirie mugundo uyu kwina andu marare mathini wa mugundaini uyu na ngwire ati mugundo no suitable thini wa undu wothe ukorwo ukenda gwika naguo ginya kindu gito speculation kugatiriri ati no ugure uwetererie hindi thua ya thutha-ini kana matuko ma thutha-ini wakorwo kiwendia kana rigakorwo riri igai ria ciana ciaku niamu gutiri mandiko maugite kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai uma kwanyu riu ukagwaku niamu kindu giaku ni kiri wiyathi gukira kindu kyanyu no nginya mwabe mwitane mucemanio mwabe mwagi kioro to kwenja ku we wabatie gorofa no ria ba kwambata ugekaharuka na uririkane mugitanira muru wanyu ko kana mwari wanyu kwari ukwira kethe ngi derasa kire no derasa nigetha kethe ngi gathi nigetha we nduka guikuruka koguo ugakora andu ingi muno ni mekoraga mathina-ini maingi maukorwo ati kire matigirwo kire kiao ri kina thina ya gutua matua uria mundu agekana kindu kiu no kindu kiria giaku murori nguririkane tiri ati kindu kiu ni kiri wiyathi ona mundu ni agikenagirira ukimenya gatiri ati nie ni gwikana kio uria ngwenda koguo oya mweke uyu murori wa Saimo K ukoro ukiranire hamwe nani thini wa namba ya 0727 004455 0727 004455 kana beno ge hathini wa screen ni yaku ujaririe atiri jagurira kia kimwe cia igiri cia ithatu cia inya kure muguri wa cash ne 230 na twina mubango wa o kahora niamu muguri wa kohora ne 250 ukariha 200 icio ingi ukareke kuhindiria miritaro turake gune a very good payment plan wauta 200 ri kogu watigaria 200 rimwe ria 50 kogu o mweri ne ciringi 25 o muthenya ne ciringi 900 murori wa Saimo K muigithia we uri hau we uraigo ne uhatikitwo weterire ki ndwaniri hamwe nani unjire Fred Kahura jagurira tufure tuigana oya tuigana jagurira twiri na thutho horo kana gathuro mundu ko horo ucio wothe ni kindu gitagwo title deed niko tuga kwa Golden Dreams ati title deed is our DNA warike kugura ri utare ruambiru hore thiko 90 sikire kwinikiria togoto kunegeria title deed yake kiugia kuthira mbere kurorera tafarira ya Saimo K na kuma ngoroni yakwa gitina ni ngwendete na wi wa mwanya thina mbere kurora thina tafarira ya Saimo K no igwa ni unyitagitwo ni nyitagitwo ni thiete kinya njera aya no haria City Stadium haria ngari kuagira cia guthi Australia na cia guthi na Jogoo Road kiwanja kiu giothe kiari githaka no igwa ni ithu twagitugutire turi andu 5 hau hothe hatiagerekaga na ni ithu twatuire hau stage irio ngari cia kuaga ciringi 5 ciringi 4 ona wina ithatu ndwatigago no akuago niguo kamurigo wari hagio ciringi 2 nona koguo na haria country bus haria masaku ni ithu twathondekire stage ya gukua Australia mukuru Kaiyaba hindi yo kijiji kia kuria mukuru kwa Ruben hindi yo nakuo kwari githaka no igwa koguo ri wakora kanyumba kamwe haha kangioroku na ge githaka-ini na ndio twagiciritie ati andu makigwatira migunda yo tutiegwatira no ku ndagikaraga
no nĩ atirĩrĩ nĩguo nĩ ndanathiĩ thĩinĩ koguo tũkĩrũĩra iwanja icio rĩ twatũgũtarĩ nĩguo kire andũ angĩ makuagĩra town harĩa Afya Center mendaga gũtũtunya iwanja icio koguo nĩ twagĩire na mbara yarĩ nene mũno yatũmire kinya thiĩ njera tũkĩrũĩra iwanja haki itũ na andũ marenda gũtũtunya na makahaka borithi nuona koguo rĩ nĩwakoraga akuyo mũthenya nĩwanyitwo rĩu nani rĩ no ndarĩ mũkũrinu koguo andũ mayoka kũnyitwo nĩ ndanjagia nĩgetha nyonania acio angĩ nĩguo Australia yothe gũtirĩ mũndũ warĩ mũkũrinu nowe koguo ũmenye ndoĩkaine nĩ athii othe a Australia ngari ĩrĩa ndathiaga nayo nĩyo ngari ĩrĩa yoĩkaine athii nĩ manjũĩ makanga matereba njogoro ndiothe nĩ ndoĩkaine ngari cia gũthiĩ maringo na kũburuburu ndoĩkaine mũno nuona koguo rĩ nĩ wega tũkarora maũndũ mangĩ njĩra ti kũndũ kwega no nĩ ũreka kĩũndũ nĩ kũhũthĩrwo nĩ pepo nĩguo ũkuona nĩ wekora njera nĩ watwarwo ũyũ ũngĩ njera pepo ĩno mũndũ wa Ngai mũndũ aragĩthi kũruta wĩra wa maheni igoti-inĩ ndakwĩra na akarũgama kinya kerĩrithia onekane nĩma na hĩndĩ ĩyo nĩ ngeretwo 2,000 mũtunye mũndũ kĩndũ ũcoke uge we nĩ ũkuona thayũ Ngai ekwaga kũhũra andũ na mĩrimũ nĩkĩ Ngai ekwaga gũtũma mũthamaki ome ngoro nĩkĩ amũherithie angĩkorwo kinya we na mũrũ wa nyũkwa na ariũ a nyũkwa mũrathiĩ igoti-inĩ gũcirĩra indo cia thoguo ona angĩ mũramũgaya muoyo mũtireterera akue ntarĩ rĩngĩ mũndũ arĩaga arĩ muoyo kana mũgacira mũkoraga ũmwe wanyu mũkoraga mũndũ ũmwe nĩgetha mwĩgwatĩre nĩ maũndũ marĩkũ maya Ngai ekwaga gũtũherithia nĩkĩ nĩ atumia aigana a ndigwa maingatirwo kũrĩa mahikĩte tondũ mũthuri nĩ akuire akĩingatwo na ciana na andũ arĩa makĩgayana mũgũnda ũrenda kuga Ngai ũke mũkĩigua atĩa na kiugo kĩraiga atĩ ũrĩa wothe ũgatũma ũkaherithia mũtumia wa ndigwa Ngai araigo na nĩngamũherithia na ndĩmũrehithĩrie rũhiũ rwa njora nake nĩ agatuĩka wa ndigwa o toguo ekire mũtumia ũcio wa ndigwa na ciana ciake nĩ igatuĩka cia ngoriai nĩkĩ twaheana ndũmĩrĩri kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo ũkagetha no kinya twethe pepo ĩno ekwehera atĩa kando na thirikari rĩ maũndũ macio wĩkaga rĩ nĩ makenagia Ngai ũngĩthiĩ maru-inĩ rĩ ũhoere thirikari rĩ Ngai no aigue na nĩkĩo ũrakora kinya kanitha-inĩ gũtirĩ andũ mangĩhoera thirikari Ngai aigue tondũ thirikari ĩrenda mahoya ihinda-inĩ rĩrĩ ona ti ũru mũthamaki kũnyitana na Uhuru no nĩ mahoya marendekana nĩgetha tweherie kĩrĩa kĩũru kĩrĩa kĩega gĩkĩ atĩa gĩtigare lakini watu hawataki we ũraherithia mũtumia wa ndigwa we nawe wĩ mũici warutire wĩra wa maheni ũtunyĩte mũronyo kwa indo tondũ wĩna mbia ũtũraga kinya ũrũgagia cira kinya manoge makue ũtigwo na ciana ciaku we to ũkagaya mũgũnda ũcio ũgĩkua ũikie mũhuko kana mũgũnda ũrĩtinagio ũkarĩa ũnore no ciana iria ingĩ itũraga irĩraga nĩ ũndũ waku Ngai ndangĩtĩkĩra pepo ĩno nĩ nene na mũthamaki nĩ tũkũmũteithĩrĩria nĩoge ndĩmuonera tũkũmĩruta kwĩna agenti aingĩ mũno matunyĩte andũ makamera nĩ mekũmatwara nja makuoya mbia fiu na mũndũ ũcio arendirie ng'ombe fiu mũndũ ũcio arakuire ciĩtagwo atĩa mbia ici nguo nĩ atumia ngumbato nuona mũndũ ũcio arathire aroya rũni mũndũ ũcio akũrehere mbia nĩgetha ũmwĩkithĩrie process iyo tondũ nĩ ũkĩũhĩgĩrĩire no ũcoke ũkĩmwĩra ona warĩkia maya nĩ ũkona wĩra Qatar nĩ ũkona wĩra Dubai nĩngagũtwara UK na nĩ maheni nĩ andũ aigana mararĩra mũcoke mũnjĩre bũrũri nĩ ũkũgĩa thayũ ndũngĩgĩa thayũ na nĩkĩo atungatĩri mwaga kuonio kwĩna pepo ĩratũma andũ marĩre Ngai aronirie mũthamaki kwĩna pepo nĩgetha tũhingũke na ithuĩ tũmenye atĩrĩrĩ pepo ĩno rĩ rĩu tũkũmĩingata atĩa we nĩ andũ aigana makũhũrĩire matunyĩtwo mbia nĩ agent niĩ ona ingĩanjia kũmatara rĩ ta rĩu haha nĩgetha pepo ĩno yehere akĩrĩ agent ta aya mambe manyitwo maikio thĩinĩ andũ aya makoragwo moaine na borithi ona wathiĩ kũmathita matinyitagwo na manyitwo okaga akaiga kasbiru akaiga nĩ egũkũrĩha ũhoro ũcio ũgathirĩra hau wako tũtirwo tũtangathe tũmere moke thirikari ĩtũria atĩrĩ acio mugaga meha andũ acio tũtangathe wone mangĩũka magana na magana maihũre kĩwanja arĩa matunyĩtwo na andũ acio mamatunyire morũraga gũkũ
na ngiri moikaina no muthigari muna no ndangimanyita tondu muthigari ariaga mwena uyu na akaria mwena uria kai ngai agitangituhe thigari cietigirite ngai atuhe thigari itangiamukira ihakiri ya mutumia wa ndigwa atunengere thigari niguo tuli thigari kwajirire ke kwire ni hamwe ndia kora ndakiri na matatu thutha guikara matatu-ini muno na ndehera ndacokire ngai agihe matatu Nissan imwe yakwa ndia Keiro Nissan box yakuaga Murang'a ni ndio kana muraika kana niki ni ndororitio borithi ma ngai ngathi guku ngari ni yora na handu hamaje kumietha ndagike wetana thiiri muno ri ndiretio ngiri 40 ciaki nigetha methe mahote gubuata uhoro ucio na methe ngari ya guthi nayo agana kuhura nyamu icio anga control anga tondu cietagwo control ati majia kuhura na riu maundu ma mothe turaria ri ni ndiraigua kurira kinya ngarigo aya maranjira ati thaa ici thi matiagirwo kwamba gwetha ngari ni ayo no turamba gucirira kiria ngumahe ngiuma borithi iyo ndirari yo mbia matiandeithirie ngithi borithi ingi na gyo getio ngiri 30 ngimoria atiriri thateri ndamuheri ngari ni kuoneka makinjira ngimuria mwindama wajo ucio umwari munene wa CID na ni mugikwi wa Nyeri akinjira wiro ucio tutigire utuhe wiki ici utuhe wiki ino imwe wiki ya mbere githira odathi office ri ndimakoraga o hau makaigaga niturageretia ngaguturaki agaki turamionete ku agandu wiki akiwa ni guthira ri ngigua ngai anjia kunjariria uteithio waku nduri haha ngari yo ni kuonekana kwaje ni ngai anjariria na mugambo ni kuonekana nuona wiki ni gwikinya madi no thimu ndamahurire ngimena ndiroka na ngiuka ngore report ya ngari kana mbia ciakwa kijira we kuja tutaongea ngimucokerithia maita matatu ngimwira ukorwo ti ngari ni mbia no ukorwo hatire ngari na hatire mbia uria mwikaga andu aria angi muthuire mwonjeke guo to ni ndakwira iyo office ndirauma na ni ne njui uria ngwika ona nyu mukumaka na ndoka ni nyamuite gwikora muwika ngiuka makora mario hamwe ke kwire mundu wa ngai gukinya uguo marina ne bia ndirenda kana ngari mujire makaja kujira su tupatie wiki ingine moja ngimwira mutigethe no hindi oni njariro ni ngai ni kuoneka ndamerire bia na ndirauma aje monire muguruki ni ngai yaheire hinya no saba riu mwakajira unajua huyo ni mdosi unaongeleza hivyo kimwira sitaki kujua si alichukua pesa yangu akiwa mdosi mimi sitaki kujua nataka pesa ndakwira ndaheiro ngiri 30 uria magayanire umwaciaga etio ciake kimwira ndirauma guku itari nacio ciothe 30 aikurukire thi no borithi ni gwitwe mpesa tukoragwo kou akombire hau agiukana cia githano ngicokerio ngiri 30 we ndacokerio 30 ngimaguthe emwe na maire emwe ngimana ndamucokeria ngatho amurakimagereri ngithi riu jemanagia nao ngari ni ukumiona nona wiki iyo reke ngwire ndugathake na ngai nuna ngai anjire ni kuoneka ino ngari yo ni ndathiete nayo kesa kwa mutungatiri umwe haria Dodora witagwo Bishop Bruce ni umwe ni ndamuona riu munini wake ri etagwo senior ri nionete Nissan iyo nake ni ari matatu ikuaga huruma na ni aguraga ngari agikorwo ni aretha ngari ena guku 44 agietha ngari ri akirona eno ni radio athie hori makibageini no arora ngari ri akiona ngari ino ri na ithitiri rari kesa gwitu ino ti are Vanedi Maina akihurira thimu kijira ena ngari ndirenderio haha na ndirone hana yakui ngimwira ta thoma namba
KBU agithomera ngimwera mundu wa Ngai ndukaria ukire ki ngari yo ni yakwa na ni irairo agikinjira yari ya 44 we riu ngiuga ndigucoka borithi kuria ndathire aha Kasarani tondu yari mwena 44 ngithi ngimena ndiu ngari yakwa iraiyitwo na ndero harieri thigari nikugwa hau guikuruka buga kwaja riu tugikinya twakorire mundu uria waiyite tondu yaiyitwo ni mundu uria wanyendeirie haya nikio ndira ngora ruto na yamenyete hii Kenya iko na pepo uria wanyenderia ngari na wanjia riu twoire ngari nake akinyitwo riu ni guthaitha athaithaga tondu maugite uyu tukumuthwara kinya akinye ndageka uguo ringi no athaithikire ndie ndamuiguireire tha ndamwirire waiguana na borithi na kira mekwenda nie njoe ngari yakwa no ikarire thiine thiku icu thiku ithatu makinjira reke tumutware igoti-ri hasawe tiga gukiririria reke tumutware imura tigana inake uri ndethire na twatura tuciraga ndona ngari-ri yake ngimwira ucugurikira borithi kira mekwenda to ni metagia bia cia breakdown na thigari cia Kasarani cia ndeithirie muno ni matianjetirio naki nona koguo ri kwina thigari njega citigirite Ngai ingiteithia mundu na kwina thigari njuru ihuthika na njira itagirire ko tangihuthika wega ona mundu kone ukunengere kindu ri ndakuhekira kiumite ngoro gukira ati wahinyiriria wa muteithia tondu no handeithia no ni atiriri wahinyiriria watu matwendie ng'ombe mutumia kwathi gukomba mbia nigetha onengerwo 50 nigetha nyume kutangiconoka mutumia waku ekirite irinda ria mundu watunyire kutangiconoka ugurite nyama ukainukia ciana ikariaga nguku na ni mundu watunyire ati mwana waku arathomera cukuru ya goro ni uri utunyire andu ndungiconoka uigite arata aku kirabu makinywa joy 50 utunyire mundu urarira mutumia wa mundu wararira akunengere athi kwajia kuriha na kioria kombire ndaramukinyithia thi nawe ni kunywa uranywa inapiga kila kitu hii ni pepo reke ngwire uyu bururi ni Ngai ugututeithia niguo nikio ndira wa Kenya othe tuthie maruini tuhoe Ngai niguo ona mburi twaririe gucokia ri mahoya tutiratigithiria niguo mweri 18 January niguo na poleni sana to ni turatagathite mweri 11 no andu aingi ni marahurire thimu maranjira ni tondu wa cukuru gucoka na kinda kiri ko tangitikira reverend tutware date wengi riu ni turatwarire date ya mweri 18 wa 11 nie ni ngeka mahoya kuria Nyeri na ndeta andu othe mweri wa January mweri 18 ndeta andu othe atongoria othe mwena opposition mwena wa thirikari aria matari mathuro othe na wa Kenya othe ni magoka tuhoe ni mahoya manene na makwa gutie mundu ndirahingiriria no mundu oka emuteti amenya gutie handu akahunjia ka microphone gutire siasa ikario niguo nie gwakwa ni kuhoera bururi kuhoera thirikari itu na kuhoera maundu maria membere kuhoera muthamaki kuhoera munini wake kuhoera Rigathi wa Gachagua kuhoera Kindiki kuhoera Uhuru Muigai wa Kenyatta kuhoera wa Kenya othe tondu nie gutire mutongoria no mo ungiuka anjire uria nguhoya na nie ndingifuata protocol yao protocol cia mahoya maria mabangago niguo nona ahunjia acio marari kuria State House nona makihoya matingigweta Rigathi orogeria mutice mumugwete ko ya juju na riu we weherio program ine yao ya mahoya riu nie mahoya ine makwa ri ni makugweta uria uthuiro uria mwega mathina maria kwira Ngai atuiguire tha turekanire bururi witu turekanire kuhoya miyuru eno ikuo Ngai atwehererie ng'aragu iria ikuo andu njuragano maundu macio nimo tugakorwo namo na mundu wothe ungigwa ni aga support undu ucio ri wi karibu kiri ungienda gu support nakio na ni njui mahoya macio ni makagira na mena Ngai he handu tuhititie gwika mahoya na nie ndikana hingiririo mutikaigwe ni ndatangatha mahoya muke mwakiria Ngai nake Ngai ni ekumukiria tondu mahoya maya ni ndenda twike mahoya
morekaniri na ikyo ndendaga tombe turekanire na Uhuru Muigai wa Kenyatta tugika mahoya ma bururi ri tuko ni turekanire ithuothe no riu nie ri ndikwa guthi na mbere ni tondu wa undu ucio niguo uhoro ucio ni mwega ni ndakiana ta ndarikia niguo riu nginjira thina hau guthi tha ringi ungiaragia ngwenda riri nie Ngai no ahe ndumiriri ingi tha ici I know ni njui ni tuthiaga ngwenda tu hoere andu aya munabii wa Ngai no kimahe namba yaku ya thimu thank you na kaini mundu werorera na ni huragirwo thimu muno namba ya Reverend Maina ikoragwo wi hau mikire na namba ne kuoneka niguo namba he namba yukaga ya 0724333313 iyo ni ya guku gwitu kwa Saimo K iwe ngi ukuona hau ni ya Reverend Maina tondu ringi mundu ni agukuhurira wi handu ugakorwo na wariganirwo kumutumira niguo agakorwo ringi ni ariganirwo nginya kana ringi gucokera video yothe akona ni aguikara muno ikikaga kumicokera maita mathatu kana mana ni gucokera no andu aya itu ri ona ukundu kungiri niguo ni uthio ugakorwo na angi mundu athikiriria video ri haria hamukenia ri hau niho arengagira hau niho akinyagira akakinyia hau nuona riu ri ndendaga kumenya undu ungi taru ni turarikanire wega ni undu wa gukorwo na andu aingi na ndugathake gukorwo ina andu 25 thimu-ini urahoya nao taru yaku taru nona thimu iria ihurĩtwo icio ricokia thaa cigana kuma rĩrĩa twanjirie unjire nĩ thimũ ĩrĩkũ ngũhota gũthi gũcokia mũndũ atangĩnjetha rĩngĩ na ikĩo ndĩraigire atĩrĩrĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ nĩgetha nani ngakorwo na taimu ya kũhurũka kuma 3 cia rũcinĩ kinya thaa 10 andũ arĩa me Kenya nĩ mahũrĩre na ndaga kuoya rigeria muthenya uyu ngikana thaa ingi no kuma thaa 10 guthikinya thaa 4 cia utuku ri tukareka andu aria me diaspora nao meke atia tondu andu a Kenya reke ngwire ni ahuri thimu Ngai makihura mundu diaspora utagikiaria nake uingire WhatsApp ndungiingira ndakwira riu thimu ino huragwo kinya thaa 4 cia utuku mugwanja riu nigetha hurukage ri na ngahota kuheana kiugo haria ndathie ri riu mamure munde time na mundu ungiakaga ati tondu na ni huragirwo thimu muno ni kumenya ni kuri mundu uragwo ni toro tuku agokira thaa 9 akambia kwirura thimu ino ya gukuhurira thaa icio huraga thaa icio ona ni kuri ungi uhuraga ekirite video yakwa agacoka akahura ndoya agakira agagwiriria riu no ndiraigua na ndirikate riu ngarigwa atiri kai bururi uthiaga no wega kugikoragwo na mathaa maria gagikoragwo na time njoke njire andu atiriri muthenya wa Wednesday tiga kuhuragira thimu angikorwo ti office uroka to ndingihota gugutungata ndina andu tau ngoragwo na andu maimite Lamu Kitale Eldoret naku kundu kunene muno na gutiri hindi andu magikinya thaa 9 cia utuku kinyange marakinya 8 makarara kuria Mororaini njoke mundu ucio ndimuige hau nja njaria na mundu wika wa ngwari na thimu ti wega nuona koguo riu maundu macio tugerie kurora Wednesday na Friday tia kuhura thimu tondu ngoragwo na andu aingi muno mokite atangikorwo ni kura urite njira hurira no we uranjire ati mutungatiri ndina thina tiga nigetha andu aya ri gitio kiu mekite na guthingara meyo yothe ri matungatiro ria kwagiri mucoke mumenye atiriri nditungatanagira thimu-ini nyendaga mundu agoka ugetikira guka tondu rucio niguo mwega tondu gikiuga ati gutungatira andu othe thimu-ini ri wagakinya time ati ndungihurira mamu wanyu thimu ni uria cingihire ukirikie ino ingi ino ni iraikira oi ndamwihoya tondu ndirio mundu na ni mukwenda kiheo giki giture na kimutungataga na wona andu mathia mongererekete andu ni aingi thimu-ini andu ni aingi aria maroka office kanitha-ini Ngai witu arotuiguira tha koguo njuge namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 Prophet Maina wa OTC muthenya wa Wednesday ngoragwo haria Nyamakima haria ngari cia Naikuru ikuagira building etagwo Mololine House kuu iguru abata kinya ngorofa ya mwisho na niwe gugathikiriria tondu ngiambataga kinya ngorofa ya keri na niona hena stairs ningi ukahura thimu abata kinya mwisho muthenya wa Sunday ngoragwo haria stage ni ya Muranga stage ira itagwo Koinange ya tene haria ngari cia Muranga ikuagira ni hari petrol station ya Toto kanitha ucio nyitanite na Toto munene wina hema ningenaga ni inyuĩ mutuceragira na kuona gitio kiria muhete Ngai amurathime na ni muonete aingi maroka kuruta testimony cia uria Ngai amekeire muthenya wa Friday
naguo ngoragwo haria bypass ya Rwai umite na Kamakis umite na Kagundo Road ugiuka na Kamakis fatane uge oigo stage itago Samata wona waigo stage itago Samata ni ukuona kanitha munene wa ngorofa ukahau niho ngoragwo no geria uketene tondu andu makinyaga tene ugiuka ithare tha ithano tha thitari uriuma kuu tha igiri tha ithatu ukatene tondu andu ni aingi njuge ni ndimwendete njuge Ngai amurathime na ndimwire no turathi na mbere agwa kigongona kia Ngai ni turonire milioni 3 riu tutigitie milioni 9 tukorwo tukirikia kanitha ucio ungihe support yaku Ngai ni egukurathima na mundu wito Saimo tondu no thiguku na andu andi matungatite muno ono gikihe gathiguku ri ugikena uge mutungatiri wakwa ke kugurire thiguku tondu no na riu ndi haha uthikungi ni mahoya Friday Wednesday thie kirima ta riu thiguku nie thiaga thiguku cia 25 ngoragwo ndi mahoya nona ugikihe gathiguku ri ndina twana twakwa ni gukena ona mundu wa Ngai uwa twitaga channel ini teno ri ugikiuga atiri Saimo niguo mutungatira rigire tumuhe thiguku akuhe gathiguku ni gukena onanie ni gukena koguo andu a Ngai mekaga uguo Ngai amarathime ona itagwititie no uge utungata uria ndungatagwo ni Reverend Maina ri no iganite ndimuhe thiguku to ni ukorwo ni ndiri andu aria matoi kuhoya ni ndi mundu rotage kuhurira thimu akwire thina wake na ni njui na aria ndungataga ni njui na kuri andu membia muno na ngiona mokaga makagoka Kenya na tugacerana ni ndirahura mundu mbiaga mwira no uhe 100 no uhe 10,000 no undeithia ate thina ni njui gukira na thina wako koguo ri weterera hau kundegera hau ndunginyita uyu ngihutio ni Ngai uge thiguku ino Reverend ukuria thiguku yakwa nitafurahia na Mungu atakubariki njuge Ngai amurathime ndamwike maundu mega ni njuri tuwika swingi ya kumutarira 1 2 3 niguo ini namba ni ugucokera no tuhoere 0723 006 332 Prophet Wilson Muthondu Irongo Wilson Muthondu nwe ringi andu aya agutu a diaspora no akende gugutumira thiguku athi haria ekireritwo Prophet Maina wa Otis ecigaga kuingira ni Wilson Muthondu Irongo Sunday ndungata ya Ngai niguo tukirikie Jehova Ngai tho mwathani Jesu Kristo we mwene hinya wothe ni ngugutia ni ngukwambararia thengio ni tondu wa gwitikira kuhuthira mwathani heane ndumiriri yaku tondu we niwe wekirire mugambo thiini wakwa no kinjira ndikanetigire na ndikana mage kuria guothe nguthie mwathani wanjirire ni uri nyitagirira ndagutia na ndakwambararia ni kuona ati mwaka uyu ni uguite wega kuma January twakinya December mwathani ngiheanaga ndumiriri itari uru nyonete ni ndagutia na ndakwambararia mwaka uyu ithe witu ni kuria andu aingi tuhoete nao mwathani uringeire ciama amwe makahona agioka maninira masira agi makagia maratathi agi ithe witu ihiko ciao ikarugama agi ithe witu ni njaritie nao ciana ciao mwathani igatiga njohi ni ndagutia utungata uyu mwathani reke uture uteithagia andu aku na wandu aya mature makwendaga ni tondu wi mwega na wi mwihokeku mwathani ndukanareke ngagera njira ya gukahitithia ona umwe reke mwathani ngerage njira ya gutuma makwende makiria na mathikagire mugambo uyu na riu tondu nwaiga bururi witu kwina thina na morito maingi na we niwe wina kihonia kia bururi uyu ndakuhoya Ngai urotuteithia urotuiguira tha nigetha kinya muthenya ucio mweri 18 Januari mwathani tugite twina mahoya ithe witu ni twahoya tuhe kihonia kia bururi mwathani ni turirite ni tusaite baba riu twahoya tha ciaku mwathani nitukinyirire uria wothe ungirugama na undu ucio mwathani nigetha mahoya macio magekika ni tugagutia na tukwambararia mwathani tondu ni tukehumba nguo cia makunia nigetha tuguthaithe Jehova muthenya ucio no kugweta twagweta we nawe niwe ukinyanagiria hamwe noguo Ngai ni ndakuhoya ni tondu andu aria a bururi wa Kenya mena mathina matari mawira uraiga kwina andu megubuto aingi ni uraiga kwina biashara iguthira ndaguthaitha uria wothe uthikiririe mwathani na agatia mugambo uyu ndukareke biashara yake thire ndukareke andu a mabuto mawira ndukareke bia ciao ciure na mirimu ndukareke bia ciao ciure na masira ndaguthaitha baba andu aya ndamatangathira kirathimo ndamarathira kirathimo gia 2025 thiini wa ritwa ria Jesu kwi mundu uinamite ngoro ndari tigiti wa kuinuka ndari kindu agitwarira aciari ona ndari kindu akiria na family yake Ngai waria mari muoyo ukaithe witu nigetha umuteithie tondu ni uhinguraga njira itikira kumuhingurira njira ya
irathimo nigetha aria menacio magikena ona kiagakena ngai wa aria mari muoyo aria me mabũrũri ma diaspora othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku mwathani uromateithia nĩ aingĩ twarĩtie nao magĩte maratathi ngai na magakena nĩ ũtungata ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa tondũ waigire arĩa othe megwaka kĩgongona kĩa born again kĩrĩa gĩakĩtwo na ũhoro wa kũgegania mwathani waigire nĩ ũkũmarathima nĩ ũkũmeka wega nĩ ũrathimĩte aingĩ na makaruta testimony ona arĩa mwathani ũtarĩ ũraringĩra kĩama mwathani nĩ njũĩ ona ũmatigĩtie hanini nigetha kĩama kĩringĩke Jehova arĩa arwaru mahonie arĩa matarĩ mawĩra mahe ona arĩa rĩu matarĩ na maratathi nĩ ndametĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa me mabũrũri ma diaspora matarĩ marahika marohika mwathani arĩa mahikĩte na hiko ciao ciĩna kĩagago o ta ũrĩa ũranjarĩria mwathani ũromahanda no mahe hinya tondũ ũraiga kwĩ mũtumia ũrarĩra nĩ tondũ wa kĩhiko gĩake na arĩ bũrũri wa diaspora kwĩ mũthuri ũrarĩra na we Ngai ithe witũ no ũngĩhota kũmateithia rĩu hamwe na ũguo mwathani ona marĩa na kwĩra nĩ ũmoĩ ĩtĩkĩra kũmahingia nĩ tondũ wa wega waku ona tha ciaku na warĩ othe manduĩte mũthĩnjĩri Ngai wao mwathani ndamagwetera kĩrathimo ũromarathimaga tondũ we wanjĩrire nĩ ũkahe andũ me mabũrũri ndĩmahoyagĩre na rĩu Ngai wakwa nĩ nyonete ũndũ ũcio ona arĩa mangĩongerera rita rĩrĩ no ngũmamũkĩra na ngatho ona arĩa me Kenya no ngũmamũkĩra na ngatho nigetha ithe witũ ndĩmathaithanagĩre kũrĩ we nawe ithe witũ ũgakĩigua na ũkahingia rĩu twahoya mwathani tũĩ nĩ waigua ona marĩa ũtanakwĩra no ũkũmahingia tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene rĩĩtwa-inĩ rĩa ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia amen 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 thank you muno Reverend Ngai akũrathime muno na ndũgagĩikare muno ũtacokete gũkũ ĩtiguo nĩngũka ona inyuĩ Ngai amũrathime eroreri aitũ na mũkĩgĩe na ihinda rĩega asanteni sana Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area rigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital Masinga Girls Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ne ndagĩka ithano kuma Masinga Town ne buroti cia 50 by 100 na guo thogora ne 230 woreda kugura cash na ke mũgũri wa installment ne 250 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727004455 kana 0743422222 wabici nĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA.